Wakiigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thigara nĩyo yarĩ kĩndũ kĩa mbere kwambia kwĩruta. Ngĩruta kũgucia thigara. Nĩ ndirikanaga ndagucagia thigara break time, break ya thaa 5. Lesson icio igĩrĩ nginya lunch time ndĩ kĩndũ ngũigua. Wĩ form 2? Ndĩ form 2. Ndĩ kĩndũ ngũigua tondũ rĩu rĩ ndimenyerete, rĩu ndĩragucia thigara ngaigua kĩũndũ kĩũru. No rĩu tondũ ndĩrenda kũjoin group ĩno na ndĩrenda mone. Ndwahayaga ya mbere wagucia. Ona tiga kũhaya ona ti mũno, he kĩũndũ kĩho we kĩũru mũno mũndũ aiguaga kĩongo thĩinĩ kĩũru ta gũthiũrũrũka, yani hangover. Ona nĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria, ti kĩũndũ kĩega ona hanini. Makĩnyonia nona fee structure. Twathiaga twaneo tũkĩhinga thukuru rĩ, he ũrĩa athiaga egekwo ĩkahakwo white out, tũkandĩkĩrĩra igũrũ, igathiĩ ĩkarutwo photocopy na ngatwarĩra mũciari. Koguo overpayment hingo ciothe ndathiaga ngera mbaca atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ irĩhagwo nĩ mũndũ wĩ kũraihu, handũ hatume arĩhe na acoke ndũmĩre pocket money rĩ atũmaga ciothe hamwe. Koguo overpayment nĩ pocket money yakwa. Pocket money hĩndĩ ĩmwe tũgĩcinik twathiĩ njarĩ tũgĩthiĩ tũkĩnyua njohi, ndikanaga nginya njohi ĩrĩa twanyuire etagwo sorghum shake. Tũkĩnyua sorghum, niĩ ndatahĩkire hakuhĩ Wambui hakuhĩ ndahĩke mani. No rĩu rĩ tondũ niĩ ndianyuĩte njohi rĩngĩ. Sorghum nĩ ĩrĩa yakoragwo ĩhana cũrũ. Ĩyo etagwo nyati, nĩ kwarĩ ona sorghum yaku no akuhĩrĩirie kĩũndũ ta kĩu. No yo rĩ yo ĩka ũndũ yarĩ no yo rĩu yo roiga etagwo nyati yarĩ na kĩmũkebe ndwakĩona na ndirĩ waira. Ona ndũrĩ waira nĩ ndaigua ũguo. Ngĩruta wĩra wega we mwanake tũtiarĩ na thĩna tondũ rĩu kũrĩa nĩ bar, koguo ndĩreka mathabu nganyua gacohi ngĩandĩkagwo. Nĩ ndirikanaga he mweri ndarĩ na thirĩ gũkĩra mũcara, yani mũico ũgĩkinya nyuĩte makĩria ya mũcara tondũ ndĩranyua ũrĩa wĩ kaunta akanyandĩka nĩwanyua kandĩkwo ũguo ndũkarĩhwo. Ndikarĩhwo ngakĩrĩhwo tigũkĩrengwo thirĩ. No tigwo na thirĩ. No niĩ rĩ ndirĩ na thĩna angĩkorwo nĩ nyuire, bata wakwa nĩ gũkorwo atĩrĩ ndahũrirwo mũirĩtu ũrĩa warĩ kaunta akĩrĩra tondũ ti kũgũthwo kobi nĩ kiundutho. Ndahũrirwo na andũ acio marĩ aritũ, those ũcio araigua retwo Tyson, andũ acio marĩ andũ nĩ borithi, naigua nĩ andũ anene na andũ metigĩrĩtwo mũno, koguo no andũ nĩ andũ marĩ na hinya. Niĩ ndahũrirwo kwanja nĩgetha rĩu mũirĩtu ũcio arĩre, ndaringirwo nona kĩgokora ũguo nĩ Tyson aningire kĩgokora ngĩringwo gĩthũri, na imagine gĩthũri kĩu nginya ũmũthĩ no njiguaga kaũndũ. Nduthi nĩ ndacokia mũthuri wa my sister na no ndĩranyua wega biũ, rĩu nĩ ndamenya Falkland na kana no karĩa kamwe. Nĩ ndamenya Falkland. Rĩu rĩ ndĩtwathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo ngĩona rĩu ngĩmenya harĩa haithaga mbeca oro kũu ũguo. Rĩu ndandutaga o kahora ngathiĩ ũguo ngaruta kiasi. Ndaramenya ma. Rĩu rĩrĩa harĩa menyeire nĩ twathire ũguo tũgĩkorwo tũtige kũiguithanio na hanini. Tukĩhĩtania mũno. Twahĩtania rĩ mũtumia rĩu kĩrĩa ekire rĩ endirie wĩra, endirie mawĩra merĩ nduka na thito ya makara na akĩoya mwana wake no atige, no rĩu kĩrĩa atiga oro rĩmwe rĩ agĩaga na withdrawal symptoms. No na rĩu gathitima kũinaina, angĩ moimaga ngoma cia biũ mũgũrũ, ũkaiguaga mũndũ rĩu nĩ arogota maratathi na tikĩ nĩ mwĩrĩ ũraigua he kĩndũ ũheagwo na ndũraheo. Nĩ reaction ya mwĩrĩ. Rĩu withdrawal symptoms icio rĩ nĩguo ikoragwo kwanja na njohi nĩyo withdrawal symptoms iria njũru mũno. Wetiga kũinaina warĩ na ingĩ. Ndwarikana ndĩna gathitima. Ndĩko kau ndĩna gathitima. Gathitima ndũrĩ gokaga na maũndũ maingĩ tondũ rĩu gathitima ta rĩu he Pedra nake rehab ũrandaragĩria ũrĩa mekaga. Athiaga agathĩa ndawa antipsychotics, athiaga CPZ. Kĩu nĩkĩ? CPZ nĩ ndawa ya gũrũki ya andũ mena thĩna wa meciria. Agathĩa ndawa ĩyo, amĩthĩa rĩ agacoka agatukania na ĩngĩ ĩtagwo diazepam. Na diazepam akorwo anaigua D5 nĩ kuga diazepam 5 mg. No andũ acio mena thĩna wa
ona icio ciothe no cia thina wa meciria na nda icio kiria ciikaga ri cibatara thia no igua ni mundu wina thina wa meciria me iguru kugikoragwo ci cia kugwithia koguo ingigikora we ndwi na thina wa meciria we ithe ti iguru igugutwara Hihi ni uri waria ngima ya mutu wa Daddy's Choice? Ngima tu. Daddy's Choice ni mutu uraruga ngima ina cama muno na iri na indo cia gwikira hinya na ugima mwega wa mwiri, amu ukonyoragwo ubaciriirwo na utheru ni Mukenya na thogora wa Mukenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mutu wa Daddy's neo matawendo wa muciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtiyanangĩte. Cemania na niĩ mwarĩ wa Wangobu mĩtambo-inĩ ĩno ya Kanya ka Ũhoro TV ngĩkũhe ndeto cia mũthuri ũgwĩtwo Kuria. Marĩtwa macio mangĩ nĩ agũtwĩra etagwo Kuria wao. Gũkũ nĩ mwena wa Gĩkowe kana ka Mũkabi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti ya Murang'a. Kuria nĩ ũmwe wa arĩa manakorwo magũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ, maũndũ ma njohi, no agakinya handũ agacenjia na agatuĩka mũndũ mwerũ, mũndũ ũrateithia andũ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, namba yakwa ya thimũ niĩ Wambui nĩ 0723 10 22 25, na nigetha ukorwo ukindumira ndumiriri o yothe ungienda nigetha tukorwo tukinyitanira nawe. Na ungikorwo ukienda ningi twike rugano rwaku kana twaranirie nawe mitambo-ini ino ya Kanya ka Ũhoro TV, no gutwariria na namba ĩyo na nituguka gugucerera nigetha tukorwo tugikiaraniria nawe. Ningi ndukariganirwo ni gutunyitirira na njira ya ku like, go subscribe, go share na muno kuona tabarira citu iria tukoretwo tukiaraniria na aria makoragwo magĩũka gũtũcerera kana aria tũmaceragĩra na nigetha tugakorwo tukiaraniria. Reke twaranirie na Kuria nigetha atuhe rugano rwake. Muthuri ũgwĩtwo Kuria, ni twakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Thengio mũno. Na nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri witũ, ũmwĩre we marĩtwa maku nĩ kũ, gũkũ nĩ ndamera twĩ Kĩgumo, no ũcoke rĩu nĩtũgũthiĩ na mbere na rugano rwaku warĩkia kũmageithia. Nyambe ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Zakaria Mũtonya wa Kuria. Gũkũ nĩkuo gwitũ, njiarĩirwo gũkũ itũra rĩa Gĩkowe, ka Mũkabi Kĩgumo constituency, ngathomera kuo. Thukuru ĩtagwo Matu Primary, nĩkuo ndathomeire. Ngĩrĩkia class 8 1993, na ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ secondary Kĩagũthũ Boys, na ngĩthoma wega. Ngai nĩ ndathimĩte na ũgĩ, ndarĩ mũgĩ, ndathomete wega. No rĩrĩa ndathiĩ mathomo-inĩ rĩ, ndathiĩ form 1, mahinda marĩa ithuĩ twathomaga rĩ, nĩ kwarĩ na bullying mũno makĩria. Wathire form 1 kũ? Kĩagũthũ. Okay. Kĩagũthũ Boys. Ndathiĩ rĩ, gwĩkorwo bullying yarĩ igũrũ mũno he matukũ macio. Na he gakurubu keho ka andũ arĩa moigaga, rĩrĩa twakiuga rĩu nĩo maroiga. Nĩo kusema. Na rĩu andũ acio rĩ, andũ acio ũngĩona andũ acio ta gakurubu kau ta gekega mũno. So rĩrĩa rĩu mwaka ũyũ wa form 1 wathirire na warĩ mwaka mũritũ mũno, rĩrĩa twarĩkirie mwaka ũcio rĩ, gwĩkorwo atĩ ndathiĩ form 2 na ngurubu ĩno ũngĩona ngurubu ĩno no nyende kũingĩra. Tondũ Gĩkũyũ kiugaga gatarĩ hinya kanyuaga munju. Ngĩciria atĩrĩrĩ, ingĩingĩra ngurubu ĩno rĩ, ona niĩ ũguo tũrekirwo na niĩ ndĩmeke ũguo rĩ, no njigue wega. No rĩu ndiamenyaga hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa gwati na mathĩna ma mũtũrĩre wakwa mambĩrĩirie. Koguo ngĩrirĩria
ngĩrirĩria kũingĩra group ĩno yo to wonaga group kau kena hinya ndwĩrĩ nĩko karatũhũra matirahũra nguo nĩ kũhũrĩrwo nĩ form 1s na nguo kwanja maraoya nginya cia form 1s manekĩra nguo njerũ matirahũra indo ciothe tuoka na form 1s moka nacio makoya ngĩciria atĩ andũ aya nĩ maikaraga wega ona niĩ no nyende gũikara tao ngĩciria no nyende gũikara tao na niĩ matukũ marĩa ndareragwo rĩ niĩ ndarerirwo nĩ maĩ mũtongoria wa kanitha koguo ndereirwo kanitha-inĩ Sunday school ndi mundu mwega nie primary school yothe ndi handu ndoimire nyuĩte either bangi njohi thigara ki gutikire andu ndatunganite nacio kana ngeciria muthenya umwe wa mithenya no ndikore ngicihũthĩra ndarĩ mwanake wari yani ndarĩ mundu wari mwega muno so rĩu ndathiĩ form 2 na gĩkorwo nĩ ndĩrenda kũjoin group ĩno rĩ ũndũ ũrĩa ũmwe wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ acio makoragwo mahana ũguo nĩ andũ aganu koguo maũndũ marĩa mareka andũ acio nĩ maraciniki magathiĩ na kũnja kũnyua njohi na bangi na ndũ koguo rĩ niĩ ngĩigua atĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũingĩra group ĩno rĩ kĩndũ kĩa mbere ndetindĩkĩrĩirie kũhũthĩra nĩ thigara nĩyo yarĩ kĩndũ kĩa mbere kwambia kwĩruta ngĩruta kũgucia thigara nĩ ndirikanaga ndagucagia thigara break time break ya thaa 5 lesson icio igĩrĩ nginya lunch time ndĩ kĩndũ ngũigua wĩ form 2 ndĩ form 2 ndĩ kĩndũ ngũigua tondũ rĩu rĩ ndimenyerete rĩu ndĩragucia thigara ngaigua kĩũndũ kĩũru no rĩu tondũ ndĩrenda kũjoin group ĩno na ndĩrenda mone ya mbere wa gucia ona tiga kũhaya ona ti mũno he kĩũndũ kĩho we kĩũru mũno mũndũ aiguaga kĩongo thĩinĩ kĩũru ta gũthiũrũrũka yani hangover ona nĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria ti kĩũndũ kĩega ona hanini ngĩrazimisha tu tondũ ndienda andũ makiona ta ndĩ bara ningĩ mũno ngĩrazimisha nginya thigara mwĩrĩ ũkĩadjust thigara igĩtĩkĩra gacohi nako rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ nja na pocket money rĩu ndaigĩte ndiahũthĩraga rĩu ndendaga tũhũthĩre nao nĩgetha makĩone ona niĩ ngĩrĩ ona kanyamũ pocket money hĩndĩ ĩmwe tũgĩcinik twathiĩ nja rĩ tũgĩthiĩ tũkĩnyua njohi ndirikanaga nginya njohi ĩrĩa twanyuire ĩtagwo sorghum shake tũkĩnyua sorghum niĩ ndatahĩkire hakuhĩ wa mbwĩra hakuhĩ ndahĩke mani no rĩu rĩ tondũ niĩ ndianyuĩte njohi rĩngĩ sorghum nĩ ĩrĩa yakoragwo ĩhana cũrũ ĩyo yetagwo nyati nĩ kwarĩ ona sorghum yaku no akuhĩrĩirie kĩũndũ ta kĩu no yo rĩ yo ĩ kaũndũ yarĩ no yo rĩu ĩyo roiga yetagwo nyati yarĩ na kĩmũkebe ndokĩona na ndirĩ waira ona ndũrĩ waira nĩ ndaigua ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩgĩtindĩkĩrĩria njohi ngĩnyua no njohi ndĩatĩkire kahinda karaihu mwĩrĩ kũadjust kahinda gatu kanini mwĩrĩ ũgĩpiki wega mũno na njohi kwanja ngĩigua rĩu nĩ hĩndĩ ndona kĩrĩa nyendaga no ndacokire gũka kũmenya ndambia rĩu ndaingĩra mũno ũhoro-inĩ wa counseling nĩ ndĩramenyire atĩrĩrĩ I am genetically predisposed to alcohol ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thakame-inĩ yakwa rĩ niĩ baba witũ nĩ anyuaga njohi mũno na baba witũ akuire ndĩ na mĩaka 7 na kumbe he kaũndũ genetic predisposition ndĩrageria gũtarĩria na gĩkũyũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ thakame-inĩ yakwa kwarĩ kaũndũ keho ka njohi rĩu no harĩa gatatuĩkĩte triggered getegete hanini nĩ sorghum gagĩũkĩra niĩ njohi gwa kahinda kanini niĩ ndarĩ mũndũ wanyuaga sorghum nyingĩ mũno no igua ndanyua rĩa mbere ndatahĩka ũru mũno no kahinda tu kanini gĩkorwo ndĩu ndĩ mũnyui wayo biũ andũ acio makĩnyonia kaũndũ kangĩ makĩnyonia nona fee structure twathiaga twaneo tũkĩhinga thukuru rĩ he ũrĩa athiaga egekwo hakwo white out tukandĩkĩrĩra igũrũ igathiĩ karutwo photocopy na ngatwarĩra mũciari kai fee structure waheagwo cash rĩu ndeke ngũtarĩrie ũrĩa gwathiaga rĩu ndabũnji rĩ ngatwarĩra mũciari rĩ mamu witũ tondũ wa gũkorwo akĩrĩ na mĩaka mĩthiangu rĩ ngamũtwarĩra na agathiĩ akarĩha mbeca ndarĩha cash arĩhĩra bengi arĩha rĩ ndoka rĩ ngathiĩ kwa mbaca mwĩta Wairagũ gathiĩ kũrĩ we ngamwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici overpayment ĩno rĩ tondũ niĩ ndĩ hĩndĩ ndarĩhagĩrwo mbeca nuthu na nĩ mũciari we warĩ committed mũno niĩ ndarĩhagĩrwo mbeca niĩ ndĩ hĩndĩ ndaingatirwo na wendetie ng'ombe ndĩ hĩndĩ ndaingatirwo koguo overpayment hingo ciothe ndathiaga ngera mbaca atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ irĩhagwo nĩ mũndũ wĩ kũraihu handũ hatũme arĩhe na acoke ndũmĩre pocket money rĩ atũmaga ciothe hamwe koguo overpayment nĩ pocket money yakwa
Riu ni ta ya mbeca cigana uguo hihi ungitwira? Riu 5,000 na hau no ni 5,000 nacio ni ndabunjia kuongerera 7 Hindi icio ni mbeca nyingi. ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu nĩwona rĩu rĩ ũnyui ũgĩkorwo ndĩna mbeca cia kũnyua. Rĩu mũtũrĩre wakwa niĩ Wambui waharaganĩra hau kuma form 2 mwaka wa form 2 form 3 form 4 nĩ twagianire mũno na thukuru ĩyo na twanyua mbia ciathira twayaga mĩrĩngĩti na mĩkondoro tũgathi kwendia na kũu nja. Yani waganu mũru na nĩ ndeithe Ngai mũno anjohere na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ arĩ o njĩra tu ya gũthaitha Ngai anjohere nĩ maũndũ marĩa ndekire matukũ macio. Tiga bithi kai kuri undu wekire mu. Ona ũcio wa kũiya indo no naigua mathandũkũ kũhũra butterfly. Rĩu gũthaka haha gatagati. Rĩgaikara ũguo. Mathabuni na ndũ tũgathi kwendia nja. Icio ciaga tũkaiya gwakua mĩrĩngĩti tũgathi kwendia. Ya arutwo arĩa angĩ. Bata tuone mbeca cia njohi na thigara na bangi. Rĩu bangi nĩ nderutĩte no bangi ndĩetĩkĩrire mwĩrĩ wakwa mũno. Kĩndũ gĩetĩkĩrire mwĩrĩ wakwa wega piũ nĩ njohi. Bangi ĩingĩraga atĩa macukuru-inĩ? Bangi ĩingĩraga atĩa macukuru-inĩ? Bangi ta rĩu hĩndĩ ĩyo arĩa maingĩragia rĩ mokaga nona thukuru ĩyo rĩ hana rĩ ĩ handũ he gacĩra ũgũthiũrũka ta arathiũrũka na rũgiri rwa thukuru ũthiĩ na harĩa kĩanda. Rĩu ũrĩa waingĩragia rĩ arĩa maingĩragia tondũ ti ũmwe rĩ mathiaga makaiga na harĩa rũgiri-inĩ agaikũrũka na kũrĩa mĩgũnda-inĩ akaingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ akaiga rũgiri-inĩ agacoka ngĩti-inĩ akaingĩra agathiĩ akoya. No mũrutwo aingĩragia na ti ũmwe nĩ aingĩ maingĩragia. So rĩu rĩ ngĩikara ũguo maica magĩkorwo me maritũ mũno. Ndĩ form 4 nĩ twakorirwo rĩu na waganu ũcio ũgĩkĩra na nginya tũkĩmenyeka. Mũgraduate-ire? Rĩu nĩ tũramenyeka rĩu andũ arĩa oru ndĩ ũmwe wao. Nĩguo agĩthire ũguo thĩna magĩkĩingĩha nginya tũkĩnyitwo twĩ form 4. Nĩ borithi? Tũgĩtwarwo Kahuro police station na rĩu Kahuro nĩ ndekĩire kĩgeranio kuo KCSE. Borithi? Ona kohe papers cia mũico rĩu imwe ndacokire gwĩkĩra thukuru rĩu maũndũ magĩthondekwo no ndaikarangire. Mwaka ũcio nĩ mwaka wa 1997 nĩguo ndekire form 4. Ngĩrĩkia ngiuma Kĩagũthũ ngĩcoka mũciĩ ngĩikaranga ũguo hanini. My mom kohe mutumia amwereire college harĩa Eastleigh etagwo KCI. Atutware kahora ndugatengerie zira basi ino he kaundu ndenda kunyita. Twi harĩa thukuru wauga kĩgeranio ũrekĩra Kahuro police station no wacoka maũndũ mathondekwo wathi gwĩkĩra. Rĩu ndacoka cukuru. Ũtanathiĩ college rĩ ta twĩre nĩ warĩkia wanyitire grade ĩrĩkũ? Ndanyitire D+. Koguo niĩ nĩ njiguaga grade ĩyo D+ na noigua niĩ ndithomaga na ndiĩ ũndũ njĩkaga na ndiarĩ grade yakwa. Ndaumire ũingatĩtwo? Kũingatwo thukuru ũrĩa ũingatagwo thiĩ ũrehe kĩohe gĩathĩ gĩngĩ. Icio ndiakĩingatĩtwo mũno. Ta tũtarĩrie ta maita maigana. Icio ndaingatĩtwo maita kĩndũ merĩ. Ndambĩrĩirie na suspension ya 2 weeks. Ĩgĩkorwo rĩa mbere ndasuspendwo rĩ ngĩthiĩ na ngĩũka na mũciari tũkĩaria ndigũcokera ngĩcoka ngĩingatwo rĩngĩ cia gũcinik rĩu ciarĩ igĩrĩ. Rĩu ĩno ya form ĩno rĩu ĩrĩa ingĩingatirwo biũ rĩ nĩ ĩno ya Kahuro no rĩu gĩkorwo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Koguo iria ndaingatirwo ngĩcokaga ciarĩ 3 no rĩu ĩno ĩrĩa rĩu ingĩingatirwo biũ gĩkorwo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Koguo ngĩgĩtwarwo Kahuro maũndũ magĩkorwo matiarĩ mahũthũ no Ngai no agĩteithirie no ũcio tũgĩkĩrĩkia na ngĩinũka ndathire na mbere kũnyua. Uri o muciĩ rĩu? Rĩu ndainũka muciĩ. Rĩu rĩ ndathiĩ muciĩ rĩ rĩu ningĩ kũrĩa nake rĩu ũrĩa mbeca nona nĩ kũrĩa ndĩrabunjaga fee structure. Gũkũ ikuma kũ muciĩ? Rĩu gũkũ muciĩ gũtirĩ rĩu ũguo nĩ kwambia kũranga ũguo kĩrĩa kĩngĩ kĩndũ gĩothe kĩngiuma mbeca kũu ũguo. Indo nĩ ndendangia we. Muciĩ? Muciĩ. Takinaki. Indo nĩ ndendangia ta rĩu he hĩndĩ ĩmwe ndekire ũguo my mom gwitũ nĩ kwa macani gũkũ nĩ kwa macani. Na my mom atigaga hinga mĩrango yothe. Nĩ aramenyera mũitũ. Mũndũ ũrĩa wĩ kũu ndangĩtigĩrwo gũtirĩ nginya indo ciothe igakorwo nĩ kĩndũ gĩothe kĩnja. Nĩwe watũmaga kũhingwo? Ĩni kaĩ kũrahingwo nĩ gũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Nona ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nginya student ĩno ĩkĩrĩ mbia. Student ĩno nĩ mbeca hĩndĩ ĩyo. Na ngũkũ mũciĩ ũcio ndĩngĩrũgama na mbũri.
ai ndio riu indo icio ng'ombe ni kwari yes no riu indo icio nini ya ngũkũ guo ri gutingikorwo tondu riu icio ndambĩrĩire nacio riu ngũkũ indo icio nini uguo no ng'ombe ndiumire nyendetie no he hĩndĩ ndekire ũguo ngĩigua riu nĩ ng'arie ndi na mbeca nĩ atigire ahinga nĩ athiĩ kanitha nyũmba ĩno yarĩ ya maturamu nyũmba ĩyo ndathire ngĩrũkia ituramu wega na harĩa thutha ibati no na ituramu ndwene nanyita drum namĩona ngĩrũkia ngĩanyũra wega ngĩingĩra thĩinĩ na before nyingĩre rĩ ndathire ngĩetha mĩhuko ĩrĩ mĩtheratheru ũguo ya fertilizer ya makonia makonia empty ngĩthiĩ ngĩkĩra tĩri ngĩcoka ngĩtuma na cindano wega ngĩmaikia thĩinĩ ndaruta ituramu rĩ ngĩikia thĩinĩ nĩ gũkuonia ituramu rĩu tũrekere oho ngĩikia mĩhuko ĩrĩ thĩinĩ ndatuma ĩrĩ ngĩikia thĩinĩ ngĩingĩra thĩinĩ harĩa fertilizer yabangĩtwo ngĩruta mĩhuko ĩrĩ ngĩikia nja ĩno ĩrĩ ndekĩra tĩri na ndatuma rĩ ngĩgũithagũithia kathaa hau ũguo ngĩmĩiga gatagatĩ gĩcoka ngĩkunĩka rĩu na ĩrĩa mĩega rĩu wĩ okoima kanitha arĩa hingũra ndũĩ oka rĩu nĩ kwambia kũroranga kũndũ guothe kana kwĩ ũndũ kwĩ kũndũ gũbunje na gũtirĩ gũbunje akaingĩra gwa fertilizer ĩrĩ okuo ũrĩa mĩhuko ĩkũmĩtigĩte ithe toguo ndũĩ rĩu ndekĩra wĩna tĩri ndaramenya gwĩ tĩri rĩu ĩyo nĩ kuma nayo ũguo ngĩthiĩ ngĩendia macani nĩ maikare we fertilizer nĩ wendia rĩu maũndũ ma ciĩko cia mũthemba ũcio ciarĩ nyingĩ mũno na harĩa ũgũtwĩrĩte atĩ ng'ombe ndũmire wendetie rĩ nĩ kũremwo tondũ nĩ nene kana nĩ kwaga mũgũri kana nĩ atĩa gwathire rĩu ndiakinyĩte he kĩũndũ ndiangraduatĩte mũno ndendaga kĩndũ kĩrainde mbia cia naihenya ndũĩ fertilizer watwarĩra mũndũ hau agakũhe mbia rĩu ng'ombe ũngĩgatwara na andũ no manjũĩ koguo rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩngũrĩra ng'ombe nĩ aramenya mũici na fertilizer wendirie bei hatarĩ fertilizer ũrakĩendia ngiri 3 ũkendia ĩmwe ya naihenya na mbia icio itikũrara mbia icio nĩ kwendia na thutha wa ndagĩka nini mũrĩu kaiyũ nĩ ndirikanaga ona mĩhuko ĩyo ĩrĩ ndendia ndiainũkire na kĩndũ nĩma nĩ ndagĩkĩinũkire ndĩ mũrĩu no mbeca ndiarĩ onakĩ citigunaga rĩu nĩ ndacokire ngĩtwarwo college harĩa Eastleigh ĩtagwo KCITI ngathome thitima ngĩthiĩ my mom agĩkorwo rĩu ningĩ he handũ ekire mahĩtia ndatwarwo rĩa mbere ndarĩhĩirwo rĩa mbere na ngĩgĩthiĩ ngĩkombora nyũmba ũrĩa ũĩ maũndũ mekagwo gũkomborerwo nyũmba na kĩ maũndũ mothe mabangwo ũhoro wa mĩrĩre transport kila kitu maũndũ magĩkorwo nĩ mabangwo wega niĩ ndathoma semester ĩmwe ya kerĩ ngĩcoka rĩ ngĩneo mbia ngarĩhe ndiarĩhire ndathire ngĩkorwo harĩa ndaikaraga rĩ he kĩrabu kĩ hau gĩtagwo Junction na ndĩrahĩtũkĩte ho ndĩrona kĩrĩ oho kĩ harĩa nona Huruma Juja Road harĩa hetagwo Hashifu ũkĩingĩra ũguo tũgũthiĩ na Mathare North hau nĩho waingĩrire ikũrũka ũguo rĩ hau nĩho ndanyuaga rĩu mwene hau rĩ wetagwo Mwanĩki tũgĩkorwo no twakĩmenyanĩte kaũndũ ũguo na no arona mũndũ ũyũ rĩ no ndĩrakĩmũtarĩria nĩ thomaga kĩkĩ ũguo ngĩmwĩra rĩu Mwanĩki rĩ niĩ na ũngĩhe wĩra wa gũgwĩkĩra mathabu rĩ no hote ndĩrakwĩra ngoma nake ndũĩ ngoma akĩenda gũkũnyarira gũkũhĩta ndagaga njĩra Mwanĩki nĩ aheire wĩra na nĩ aheire wĩra wa kũmwĩkagĩra mathabu na nĩwona nĩ ndamba ndanyua fees ya semester ya kerĩ koguo ndirathoma rĩu nĩ ndatiga thukuru na ndona wĩra ithe maica to makĩrĩ omega no maya nĩ mega ngĩona wĩra kwa Mwanĩki na tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na ngĩruta wĩra wega Mwanĩki tũtiarĩ na thĩna tondũ rĩu kũrĩa nĩ bar koguo ndĩreka mathabu nganyua gacohi ngĩandĩkagwo nĩ ndirikanaga he mweri ndarĩ na thirĩ gũkĩra mũcara yani mũico ũgĩkinya nyuĩte makĩria ya mũcara tondũ ndĩranyua ũrĩa wĩ kaunta akanyandĩka nĩwanyua kandĩkwo ũguo ndikarĩhwo ngakĩrĩhwo tigũkĩrengwo thirĩ no tigwo na thirĩ no niĩ rĩ ndirĩ na thĩna angĩkorwo nĩ nyuire bata wakwa nĩ gũkorwo rĩu gũkũ ũguo rĩ ndĩna kanyũmba ndĩraikara hau nyũmba nĩ ndĩrarĩha na kũrĩa no ndĩrarĩa ũguo kĩmbahati ũguo warĩhaga na kĩ angĩkorwo mũcara ũranyua wothe
Rä må ndaga må rebi nä marä bidii we bidii ho må rebi akoragwo nayo na må rebi wothe å ä tondå må rebi wa mbå ndå ngä må iga å guo tå ikarä te ndagä å guo haha gå kå ria wa mbå twarä kia haha må rebi ndaikaraga å guo tondå må rebi nä akoragwo akä ririkana nä ndä batara kå nyua koguo nä ndä renda mbeca koguo nä ndakä hå rithanagia mathabu makwa å guo na ujanja wakwa ngangona kå rä ha nyå mba no haha å guo ngä ruta wä ra kä rabu-inä gä kä rä no igua rä u nä ndatiga thukuru piå na o hau guo ndikarire må no må ciari akä menya ndä thiaga thukuru nä ndatigire thukuru tå kä hä tania må no na äkorwo rä u nginya ndirainå ka må ciä no tondå ndä wä ra rä na nä ndärahota kå rä ha nyå mba na nä ndä rarä a rä å cio ndå akä makirie må no no mathä na no marathiä å guo makä ingiaga gå korwo he andå mokaga kå nyua kä rabu-inä kä u aici oru aici we dangerous criminals manyuaga hau na nigetha manyue hau ri handu hau ni hari kuringana na uria mbae we hana ri thaa ithano ciakinya cio kwahingwo mirango ri handu undu ikoragwo ikaire wega riu ni makenaga muno me hau tondu ni mekuhota kubanga mawira mao biacara ciao wega kahora so andu acio riu magikorwo marataima thaa ithano igikinya tondu thaa ithano yakinyaga kwahingwo ri uria wi counter agathie akarora ringi andu aria me hau kiria maranyua agatiga aruta nja agatigirwo we agathie nie ngakorwo ni ngutigwo nao makinyua ni ndi marihia riu andu acio mokaga thaa icio cia kuhiriria makiingira he karumu keho kari ga kuharugio guo na thiini uguo niho mendaga muno tondu niho riu mabangagira mawira mao riu andu acio ni twageire ndugu muno ndocio ni maroka na mabeca we tondu ni aici na igua ni aici na mena mbia riu ningi o uria ndakenetio ni gakurubu karia gakia guthuri riu ningi ngiona mena mbia na mbia ici nicio njethaga andu ari uri tukigia ndugu muno no no makenirio ni nie tondu riu ri ndamaigaga wega ni ndamaigaga wega moka ndamacungaga wega na ni maheaga wira wa kurora ngoguo nja uria guikaire ukaurutana kio muno riu andu acio twathie tukigia ndugu tugikinya handu he kundu maigaga indo electronics riu ringi ni makunjira thie kuo ngathie hindi mwe ndathire ngiheo DVD ngithie hindi ingi ngiheo meko yona andu aya niega ngiuga andu aya nao ni ngujoin ore ndajoinite group ire yake ya guthu ngijoin group iyo ngijoin group iyo na andu acio nao tugitwarana wega muno tukiambia guthie mawira nie ndanona wira ni kuiya wira ni kuiya na no ici utari wa kirathi kia thi ingeta aca no ici wa level engi ni ni nyonete andu wanakuwa mucinga ni ndiumire nguite no mari onayo mai na iri no maundu ndanona maundu uria iguaga maundu ni mekirwo ati mundu ni group ya andu ni ukire mundu ni aripirwo andu ni no ni ndimire ni uti mundu oragirwo no ndona mundu akihurwo rithathi no ti kuragwo no ndoragirwo riu group iyo ni twagitwaranire nao we riu nginya gikinya handu ndiratiga wira tondu haria ri niho hena connection niho tubangagira maundu ndio wira ningi no nginya gwikona kaundu tuga gukunika no thirikari no yamenyire he muthigari wari kuria muthaiga wetagwo British no ngwetagwo Tyson na Man utananyitwo nguye tutigatengerie cera basi utananyitwo ri hindi no mwengeni ni ya kuiya na igwo kiuga nginya kwina andu manaripwo angi managerwo ngero ni undu uriku muno wekekire wi magigi ungiririkana ni undu uria wekekire wi magigi ni wa mutumia waripirwo ciana ciake cie hau mutumia waripirwo ciana ciake cieho kiundu kiu nginya umuthi ni kiundu ndirikanaga uguo gwara mundu ucio ni ekire uru tondu riu ri no umwe wa aici uraripana no umwe wao yani nande mundu ari mundu raf ndoi group ini mundu ucio umwe ri gatagati ka group andu aria mari group ini yo ri ucio ari raf ucio ni mundu muru tondu ucio hingo ciothe kuria kurekwo kiundu niwe wekaga either ni kurado rithathi yani niwe maundu macio niwe wekaga so twagikaraganirio guo nao tapotige mutumia uraripwo ciana ciake ciehori ni ciana cigana atia hihi ari kijana ga kindu maybe 10 years na ni hari kairitu kanina ni kindu 7 years cieroreire wathire atiriri riu riria haria mari
tondu riu maigitwo gakona-inĩ rĩ, gakona-inĩ ga sitting room, riu meragwo matarĩrie indo kũrĩa irĩ, macokanĩrĩirio hamwe, gũtiarĩ mũthuri, nyũmba ĩyo ndĩarĩ mũthuri. Magĩtarĩria rĩ, riu ũcio rĩu rĩrĩa onire gũtirĩ na ngori nene rĩ, naigua nĩwe warĩ na mũcinga. Riu akĩkorwo ndũ hingo ciothe ũrĩa wĩna mũcinga akoragwo alert mũno. Riu rĩrĩa onire ti kũru mũno rĩ, na gũtirĩ na rĩu matiroiga mbu na kĩ, nĩ mamakire rĩ, rĩu akĩona nĩ kwahorahorera kiasi. Rĩu nĩguo okire, no rĩu rĩrĩa okire rĩ, o acio ngurubu-inĩ ĩno rĩ, tondũ niĩ wĩra wakwa mũnene warĩ wa kwĩrwo Kunda ngũtũme. Rĩu nona nĩ kwĩrwo ũndũ ta ici nja ũguo twara ngari-inĩ iũndũ cia mũthemba ũcio. Bado kĩũndũ kĩu rĩ, kĩũndũ kĩu Wambui tondũ ndĩrona onawe kĩrakũmakia rĩ, nĩ kĩũndũ kĩmakagia nginya ũmũthĩ ona ndĩ mũciari ndĩ nyina wa ciana. Rĩu ciana mũici ũmwe he rũgano ngũkũheaga sorry tondũ ndarehe maũndũ maingĩ. Hihi nĩ mega nĩkĩo twĩ haha. Rĩu rĩ gwathire mũici ũmwe wa ici aya nĩonire mũndũ ndareka wega, na akĩoya ciana agĩcingĩria bedroom. Ũguo na ici no makoragwo na ngoro ya ũmwe. Ici he ũmwe wa ngurubu ĩyo rĩ ahana pastor, yani mũndũ ũmwe na nĩ wĩigua nĩ mũici na ti mũici mũhũthũ, no mũndũ ũcio tiga nĩ kũrĩa itangĩenda kũmweta rĩtwa tondũ rĩrĩa andũ aingĩ mũno mamũĩ, nĩ mũndũ warĩ ona mũikarĩre wake na mwĩkĩre wa maũndũ nĩ mũndũ mwega, no nĩ mũici mũũru mũno, nĩ mũici mũũru. No nĩ njũĩ ngurubu ya ici nĩ ĩkoragwo ĩbangĩte, kwĩna ũrĩa mũũru, kwĩna nyakĩega, rĩu nani ndananyitwo mĩgwate na ngekora gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ndetaga the good thief, tondũ ndonaga nĩwe mwega, nĩwe wabenderethaga, arĩa angĩ makiuga meke mawaganu ta mau rĩ, niĩ nĩ arũgamaga naniĩ na akamera aca nĩkĩo tũnyitagwo. Nĩkĩo ũkiuga ũguo ũhoro wa mũici mwega nĩ ndĩranyita nĩkĩo rĩu. He mũici nĩ mũici bado no ena ũmũndũ. Rĩu ũcio nĩwe woire ciana agĩcieheria, no nĩwona rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩambia nĩ cionire ona akorwo rĩu nĩ ciacokire ikĩeherio. Rĩu nĩ gwagĩthire atĩrĩrĩ, na mũtiamũhũrire? Rĩu ũramũhũra ũcio nderĩkaga ũcio rĩu ũcio ti mũndũ ũngĩra ũndũ tondũ ũngĩthaka nake, na noigua nĩwe wĩna mũcinga. Ũcio nĩ mũndũ yani ndũngĩmwĩra ũndũ, ona mwĩnake hau ndũngĩmwĩra ũndũ, nĩ mũndũ mũũru. Ũcio nĩ mũndũ niĩ ũrĩa ndanatũngana na andũ ĩyo ndũngiuga mũndũ ũhana nyamũ, ũcio ahanaga nyamũ. Kinya ndawa wa kuuga. Rĩu ũhoro ũcio tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩgĩthianga mawĩra, bahati njega tũtiagĩkuire tondũ Ngai arĩ ona mũbango, no he hĩndĩ ĩmwe thutha wa gũthianga ũguo mawĩra macio rĩ, ngũkũheaga ũhoro wa mũthigari wetagwo British, Tyson na Madman, moimaga harĩa Mũthaiga. Andũ acio marĩ flying squad oru, wahĩtũkanaga nao ũguo kaigua thamiri kĩũndũ, mũndũ ũranunga thakame tondũ nao nĩ borithi arĩa moragĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, andũ acio ngurubu ĩyo nĩ yũkaga hau na nĩ niĩ ndĩmahingũragĩra, nĩ makoretwo moraga informer wetagwo Sheikh. Rĩu mokire hĩndĩ ĩmwe kĩhwaĩ-inĩ kĩmwe magĩũka makĩnjũria atĩrĩrĩ, magĩũka magĩikara thĩ, itĩ cia plastic ta ici rĩ, kĩiguo Tyson aikarire mwena ũyũ na Madman na British mwena ũyũ, gĩkĩ gĩtigwo kĩempty gĩtwo njikarĩre hau. Rĩu makĩnjĩra rĩu rĩ, tũrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, he andũ mokaga haha, andũ acio nĩ ũmoĩ, na we nĩwe ũratigĩirwo wĩra nĩ Sheikh wa informer, na naigua nĩo mamũragĩte. Ngĩmera rĩu niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio. Ndahũrirwo mũirĩtu ũrĩa, tondũ rĩu harĩa maikarĩte maroranĩte na counter ya kĩrabu acio. Harĩa twaikarĩte rĩu tuikarĩte ũguo harĩa ndĩrahũrĩrwo, naigua njĩkĩrĩtwo gatagatĩ, ndahũrirwo mũirĩtu ũrĩa warĩ counter akĩrĩra, tondũ ti kũgũthwo kobi nĩ kiundutho. Ndahũrirwo na andũ acio marĩ aritũ, na ũcio araigua aretwo Tyson, andũ acio marĩ andũ nĩ borithi, naigua nĩ andũ anene na andũ metigĩrĩtwo mũno, koguo no andũ nĩ andũ marĩ na hinya. Niĩ ndahũrirwo kwanja nĩgetha rĩu mũirĩtu ũcio arĩre,
ndaringirwo nona kigokora ogwo ni Tyson to emwe aningire kigokora ngiringwo githuri na imagine githuri kiu nginya umuthi no njigua kaundu ngai imagine kuma miaka iyo nginya umuthi ndika undu njiguaga na nginya ni ndathie thibitari guthondekwo githuri kiu no ngerwo gitie na thina no ni njiguaga kaundu kakuga gakurabe ai ndwire marenda ndimahe uhoro na nie ndaregire na ngimera ndioi magita mwene kirafu kiu mwanikietwo ri akirwo mwanake uyu uri mana ndari undu oima mwanake uyu ri arutaga wira uku gwaku na mwanake uyu ni twamubuta wira mwanake riwo ndafutwo wira ngirio kwanyu niku gwito ni mamwira gitumi ni mamutariirie makimwira mundu uyu ri mundu ndugecirie ni wira waku arutaga mundu ni muici ni informer wa IC na utuko moka gubangira maundu haha erwo guo ri vedari ndo agagikire nima nie ngiorio gwito niku British akendutira 300 akine akijira ndendo uinoke na British ekaga uguo ungiaheirwo mbeca icio wage kuinoka ri atungane nawe ndakwaragiria no kuraga akuhe fair wehere Nairobi akuhe fair uinoke waga kuinoka tarugamira hau ndira twambe tuikirie nigetha tukorwo twakunda tumai na nigetha tugicokereria mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV tuthikiriria atiriri mundu gwitwo kuria ni aheo ciringi 300 ni tigiti wa kumurehe nginya guku kigumo ni akuma gicukai kana kuregera kuu na aricoka kwehera kuatia na macemania na British makwira na atia reke turume gakima ka mutu wa Daddies ndakurire mutu wa Daddies ni mutu wikiritwo indo iria ciothe ungiciria cia kuguna mwiri na ni mutu mwega ni mutu wi ngima njororo reke twambe turume gakima kau ka mutu wa Daddies na ni tugucokereria ni ngatho hihi ni uri waria ngima ya mutu wa Daddy's Choice ngima tu Daddy's Choice ni mutu uraruga ngima ina cama muno na iri na indo cia gwikira hinya na ugima mwega wa mwiri amu ukonyoragwo ubaciriirwo na utheru ni Mukenya na thogora wa Mukenya wa kawaida Daddy's Choice cama wa mutu wa Daddy's neo matawendo wa muciari Daddy's Choice swear by it and at it. Mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni twacokereria thutha wa kuruma gakima ka mutu muororo na mutu mwega mutu wi hinya wa Daddies. Tutigereire muthuri ugwitwo kuria ni acererwo ni borithi aria matwikire ni mamuhura nginya muiritu uma kaunta-ini aita maithori. Na hau aheo ciringi 300 erwo imwe kwa imwe tutikana kuone Nairobi. Mundu gwitwo kuria tatutariria atiriri waheo tigiti ni wainukire ndayo tigiti ndathekire muno tondu ndamenyire riu ni kurigwa rigirwo uria nginjika ndangihotire kunjuraga immediately no riu ni amenya riu ndigetha amenya haria kunyitira uguo niguekaga ona mundu wothe uyu tondu andu aingi ni mundu oikaine muno nona Mathare yothe Huruma Kariobangi British na Tyson ni moekaine muno miaka iyo riu riria nie gwakeire ndarokire kuinuka noguo niguo ndoimire Nairobi nuguo mwa Nairobi wathie woka mucii ndoima Nairobi ndacokire mucii no ndoka mucii ri ndoka mucii ni maica maya ma gicagi nona riu ndi mundu ramenyerete kuona mbeca nyingi cia free nima koguo riu ndoka gicagi ndirona mbeca kuri ona mathina maingi muno gicagi gikaro guo thutha ngambia gutua macani guku mbeca irio ngiona no cia macani cia gutua macani ma kiro no athukuma igana meri yona riu ici ni aca ndukwenda kuria thithino ya ni menyerete cia werere mbeca nyingi na ndakwira mbeca icio ndiroiga ni nyingi guti undu ndekire gutire undu no mwingi kuonia ndekire na mbia icio nyingi Ngai ndangitikira witeithie na mbia ta icio ni bicio ni mbeca nume na ni mbeca mundu acoka kurihira na njira ndito muno gucoka guthinika muno na njira nene riu ndaikaranga mucii ri hindi okwa ndoimire Nairobi 2008 29 ningigua ni ndare ndoimire 28 githiete guthiririkira ngikaranga 29 ngiumera he my sister higete Kitale ngithie Kitale
ndathie Kitale ri na kuo ngiamba ngirora ngagiro my sister ri muthuri wake akigura nduthi agura nduthi ngefundithia gutwarithia motorbike na kenyito na ihenya na ngiambia gukua ngiambia kuruta wira wa gukua bodaboda ndambia kuruta wira wa gukua bodaboda ri ndarutangire we tondu wira ucio ndaurutire nginya 2013 tondu wira ucio wa boda ri Ngai na arĩ handu Ngai athire akihingurira njira ndaurutire wega na onginyuaga riu ti atĩ ndatiga njohi ndirĩ hĩndĩ ndĩratiga njohi ndirĩ hĩndĩ ndĩratiga njohi no ndĩranyua njohi na ndatuthianga rĩ mũnyuĩre ũkĩongerereka rĩu kũrĩa rĩ kũrĩa kũnyuagwo gwĩ Shanghai nyuagwo kũu Shanghai ngĩhĩu mũno ndũretigĩra tondũ wĩ kwene nĩ wamenya rĩu kũu ti Mũrang'a kana Nairobi kũrĩa ai niĩ ndiramaka kĩũndũ gĩkĩ hĩndĩ ĩno ndĩ ngurubu-inĩ ĩno ya mĩkora ĩno rĩ he kĩũndũ kĩombĩkire thĩinĩ wakwa kĩũmang'aga kĩho niĩ ndimakaga kĩũndũ kĩu ona kĩrokire gũthira thutha wa matukũ maingĩ niĩ ndũngĩanjĩrire ũndũ niĩ gũkũringa mũno tondũ rĩu rĩ ndĩrona ta njũĩ mũno rĩu ndarigwo we ũranjĩra we unaniambia nini kĩũndũ kĩu kĩũmang'aga kĩu ndarĩ ona kĩo rĩu ndathiĩ rĩ ngĩambia wĩra wa bodaboda ngĩrutanga mũnyuĩre wathire ũguo ũkĩongerereka tũgĩkinya 2012 hau ningĩ ngĩkorwo nĩndanyua mũno no he ũndũ itarĩ ndĩrakwĩra rĩu ningĩ ngũbatara ngwĩre tondũ ndũrĩ ũroria atĩrĩrĩ nĩ ũkũhikania nĩ ũkũgĩa njetereire twambe tume Kitale tondũ nĩ waigua ũrarora haha ũkona atĩrĩrĩ maya nĩ maica umire thukuru wathiĩ Nairobi handũ ha gũthoma rĩ wathiĩ kũiya rĩu no ndĩragĩkũhe mĩaka no ndĩragũtarĩra mĩaka no ũrandarĩra ĩĩ no rĩu he ũndũ ũmwe gwathire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndĩ o gũkũ ũguo huruma rĩ he mũirĩtu twarĩ ndũgũ ũguo mũirĩtu twarĩ ndũgũ na mũirĩtu ũcio rĩ mũirĩtu ũcio nginya nĩ athiĩte ũguo akagĩa mwana waku ĩĩ nĩ agĩthiĩte ũguo akagĩa mwana na tũgĩkorwo rĩu kũringana na mawĩra marĩa ndĩraruta rĩ onake no aranjĩtigĩra gũikara na niĩ nĩ aramenya netigĩra gũikara na niĩ na tena ona niĩ rĩ ndirĩ na time ĩrĩa ngĩrwo ya gũikara ta mũthuri ndirĩ na time ĩyo tondũ maũndũ ũkora wakwa ũrenda rĩu mũndũ mbũrĩri ĩĩ rĩu nĩ tũgwakinyire handũ ngiuma Nairobi ndoima Nairobi rĩ 208 ndathiĩ gĩcagi rĩ ndeciririe atĩ rĩu ndĩmwĩte oke gĩcagi nĩ okire gĩcagi akiuma Nairobi agĩũka gĩcagi tũgĩikaranga nake tuonaye ningĩthiĩ ndamũtigire gĩcagi 209 ngĩthiĩ Kitale ndathiĩ Kitale rĩ ndambia wĩra wa boda rĩ ngĩmwĩta ningĩ ngĩmũruta gĩcagi agĩũka Kitale oka Kitale rĩ ngĩambia kũgũra mũigĩra kawĩra ka makara gakwendia makara kawĩra kau ndathire ũguo nona ndĩna nduthi ya mũthuri wa my sister ngĩthiĩ ũguo ngĩona atĩ ngĩtuĩria kũrĩa makara magĩragwo kũndũ na kũu West Pokot kũndũ kũngĩ ũguo ona Trans Nzoia mũico-inĩ wa Trans Nzoia kũndũ gwĩtagwo Kanyarkwat ngĩambia kũgĩra makara na kũu ngoka ngamũitĩra na kawĩra kau nako nĩ gathire wega gagĩpeak nona mũtumia akoo nĩ araruta wĩra na nĩ ndĩraruta wĩra wa boda haha rĩu we ndũraiya rĩu haha ndiambĩtie kũiya no ndĩrĩ ũrĩcoka ũici-inĩ no ndĩrĩ iya rĩu niĩ ngĩthiĩ wĩra ũgĩpiki wega mũno tondũ nake nĩ mũndũ hard working nĩ agĩrutangire wĩra athire rĩu nginya hau agĩkorwo na thitoo ya makara na akĩiga nduka koguo harĩ nduka na thitoo ya makara rĩu nĩwe ngũiya mũtumia rĩu ũrĩa ngũiya nĩ mũtumia rĩu niĩ ndathiaga ũguo rĩngĩ nĩ thire na kũu ngĩmenya he kũndũ gwĩtagwo Falkland o kũu Kitale itũra rĩu rĩa Falkland nĩ kũndũ gĩcagi kĩnene mũno kĩrugagwo njohi nĩ gwa Chang'aa mũciĩ ũyũ nĩ Chang'aa ũrĩa nĩ Busaa ũguo gĩcagi gwĩtagwo Falkland kũu nĩ njohi theri ngĩmenya kũndũ kũu
ngĩambia gũthiĩ kuo ngĩremwo nduthi no ĩgũtwarithia nduthi ĩno ya mũthuri wa my sister rĩ yambia mathĩna rĩu kũgwa hĩndĩ ĩmwe ngĩnyitĩrwo kwa njohi tondũ nginya maintenance ndĩrĩ ndiatwara mbeca to ũrĩa borithi mokaga magakorera njohi-inĩ mũgateng'erio nduthi ndorire ngĩtiga nduthi ĩgĩkuo rĩu ĩgĩkorwo atĩrĩrĩ nginya mbeca iria rĩu njagĩrĩire hĩndĩ ĩyo twarĩhaga nduthi 300 rĩu nĩ ndatiga kũmũtwarĩra nake ndamũikĩria moko na nĩ mũthuri wa my sister ngĩmwĩra oya ikara na nduthi ciaku hathara ya baka rĩu ũcio nake tũkĩamba tũkĩũranwo ũguo ngĩkorwo ngĩambia rĩu kuoya ingĩ kũu ũguo cia gũkombora no bado cithiĩ nacio ikĩrema ũraikara kũ o kwa your sister rĩu haha ndaigĩra mũtumia nduka rĩ mũraikara na mũtumia handũ hetagwo Tiwani nĩ ndamũigĩra thito ya makara na nĩongerera nduka na nduka-inĩ ĩyo rĩ na thutha wayo ĩna rumu na thutha nĩho twaikaraga rĩu nduthi nĩ ndacokia mũthuri wa my sister na no ndĩranyua wega biũ rĩu nĩ ndamenya Falkland na kana no karĩa kamwe nĩ ndamenya Falkland rĩu rĩ nĩtwathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo ngĩona rĩu ngĩmenya harĩa haithaga mbeca oro kũu ũguo rĩu ndandutaga o kahora ngathiĩ ũguo ngaruta kiasi ndaramenya ma rĩu rĩrĩa harĩa menyeire nĩ twathire ũguo tũgĩkorwo tũtige kũiguithanio na hanini tukihitania muno twahitania rĩ mutumia rĩu kĩrĩa ekire rĩ endirie mawĩra merĩ nduka na thito ya makara na akĩoya mwana wake na ndirakwĩra atĩrĩ haha nĩ wanjũria ũhoro wa mwana ndakuria kana no karĩa 2010 nĩ twagĩa kangĩ rĩu ndĩna twana tũirĩ twĩrĩ he kangĩ twagĩa 2010 twana nĩ twĩrĩ rĩu oire ciana na agĩkũra na nĩ endia wĩra acoka Nairobi rĩu nĩona ũyũ ũrĩ mũndũ anga ndangĩ ũyũ nĩ mathabu make nĩ ekire mathabu akĩona haha tondũ rĩu atumia ha mathabu ndaruta wĩra twĩ yake na nĩwo aranjia akendia akanyua njohi agĩkũra rĩu ũrĩa akũrĩte ũguo niĩ naniĩ ndambirie kuoya kĩrĩa atigi rĩu indo cia nyũmba na nĩ twagũrangĩte indo we tondũ ndakuire indo cia nyũmba ndakuire endirie mawĩra merĩ nduka na thito ya makara no nyũmba ndarĩ kĩndũ akuire indo icio rĩu ngĩambia gwendia kahora nguaga ũguo ngĩendagia nĩ ndirikanaga kĩrĩa ndendirie kĩa mũico na mũtumia ũcio nĩ andunyire gwa Chang'aa nĩ gĩtanda ndendirie mũtumia wa Chang'aa na ndehire ciringi 300 he gĩtanda kaĩ mũgĩkũyũ endagia gĩtanda rĩu haha hatirĩ na ũgĩkũyũ rĩu maica marĩa tũraikara matirĩ na ũgĩkũyũ nĩ maica ma kĩrĩa tũraikara ũrĩa kũrĩ bata nĩ ũnyue ũgarũke rĩu niĩ rĩ ndendia gĩtanda na mũtumia ũcio andeha 300 akĩndunya ici ingĩ rĩ ngĩũra ndarĩ na thirĩ wa nyũmba mũthuri wa nyũmba no ndaramwĩraga nĩ gũkũrĩha ndendirie gĩtanda nĩ kĩũndũ nĩkĩo gĩtanda ndũngĩrĩhwo gĩtanda mũgĩkũyũ ndendagia gĩtanda gĩake gĩtanda ũciarĩire ciana na nĩkĩo ũrona ararega gũkũrĩha na ti kũrega ararega aca nĩ huho icio cia ũgĩkũyũ itingĩtĩkĩra rĩu ndũngĩrĩhwo aca rĩu rĩ mũthuri wa nyũmba nake nĩ ndamũtunya koguo rĩu ndirĩ na gwa gũikara ndathamĩire Falkland ndathamĩra Falkland ngĩambia kũheo tũmawĩra kũu twa kũruga mbuca gũtũmatũmwo gathiĩ ũgĩre kĩke na guo na kũrĩhwo no njohi rĩu ngĩkorwo ndĩraikara Falkland my sister akĩigua rĩu rĩ nĩ ndathamĩire Falkland rĩu my sister gwĩ 2014 nĩ ahenereirie mũno tondũ nĩ ndamwĩraga niĩ Mũrang'a ndingĩcoka akĩhenereria wakĩmena Mũrang'a na nditi ũguo nĩkĩ tondũ ndariguo Mũrang'a rĩ rĩu nĩgũkorwo gũtua macani ma kiro ndacokaga gũkũ ndue macani ma kiro na ndĩrona rĩu wĩra ndikũhotana naguo no nĩ akĩhenereirie ũguo ngĩcoka gĩcagi 2014 ndacoka gĩcagi rĩ ngĩkora he mũrata ũrĩa mũndũ ũrĩa wanikaribicire gĩcagi rĩu nyumĩte Kitale etagwo Kĩmotho rĩu nĩ anikaribisha na ambia kũnyonia ruti iria anyonirie rĩ rĩu wĩra ndikwenda wa macani ma kiro anyonirie andũ arĩa matũraga mbaũ cia gũtwara Nairobi rĩ rĩu tũgakorwo tũrathiĩ na gũkũ ũguo tũgakua mbaũ kumĩria mbaũ bara-inĩ
nigetha ikuo itwarwo Nairobi riu niguo tufuatana na Power Soul tukinyita Power Soul itu riu kuria yewe rathie nikuo twathiaga twafuatanaga nayo kumiria mbao na riu kawira kau gakire na mbeca na twakaruta ngire we na ni 2014 hau gugitagati-ini tugikaruta nginya 2015 kindu 2015 nginya guka rehab tondu riu hau niho turorete no kuri 2015 mweri kenda 2015 mweri wa gatano mweri kenda thaa imwe ya kiroko Kimotho ni akuire Kimotho nigetha akue ri Kimotho riu no igwa ni my best friend tondu hari ungionire Kimotho no anyitire ogeni na akiambia na gituika murata wakwa muno riu ri o haha uguo ndacoka gicagi ndokire ngiambia kunywa riu tucoi turia turanyua guku to guku ni chemical ndi kuria ndamenya busa ndui ni njohi ni jakura kinywaji urenda gutu confirm uria twiragwo nginya mohoro-ini ati njohi ira yendagio gitaro gia gatagati ni thumu ino njohi ya guku ti njohi ni thumu kuria ri busa urakora mundu uranyua busa no ri maundu maya wigua ati anga andu matigiaga ciana akora mundu wa busa aranyua na ciana 10 no ri oranyua guku kigumo ndari unaki ona kidangi ora ni ruhuho rutheri atire kindu riu ri ngioka ndambia kunywa tucohi tutu ri ni ndambirie kunyitwo ni gathitima ni ndambirie kunyitwo ni gathitima gathitima ndio kana akanyita ni kugwa kwa kiundu kihota ainaina gwa kaundu tigari kau ni kuinaina he kugwa ni ta kibaba gathitima ni kaundu kayamuka kunyitaga uguo ga kuinaini ukariga thi to nginya uringe thi to ni tani ndari na ujanja wakwa ingiguire gagiuka ri ndathiaga kandu rugika-ini uguo ngetirania to nginya ngwe no riu ngikondi handu ngwetirania ni ngugwa uguo mundu ni iguaga ni gagiuka ri mundu ambaga kuigua tari kizunguzungu ndaiguaga kizunguzungu ngacoka ngona maitho nona wako ni faroko na ile inyanya uguo maitho makambia kuinaina ngamenya kau niko gokite ngatengera ngetirania rugika-ini ku na Kimotho nake ri Kimotho we ndakorete gakimunyita no riu nona nake ndoka twanyitana ni angwatia niwe wa guthomithia uria mundu atiranagia rugika-ini riu Kimotho kwi mweri kenda ri ni ndirikanaga kwi mweri 8 ni twanyuire twari handu kawira na kawira kau ni twathukumire wega tukinyua muno ni ndirikanaga twainukire thaa kenda ni mwarite kuria andu murefia riaga ku mundu wa matumbi akahituka ukaria itumbi ukaria thambutha we wi sawa riu ri tukiinuka twainuka ri Kimotho twambaga tukinye gwitu nigetha riu gwa Kimotho ni mbere na akiinuka muthenya uyu ungi muri mweri kenda nigetha oke gukua ri Kimotho ni ndamuiguire akinjita riu kawaida tondoka akanjita tugathie shopping center tukaruta roko uguo ni ahitukiire agigwita kiroko akinjita kiroko na ngimuigua akinjita mukarutha roko no igua tuinukite kenda arafu utuku ucio ni twainire hindi iyo niguo rwimbo nona Sara wa Kimunyi o niwe Ngai uria turenda riu hindi iyo CD iyo yakoretwo ni hindi yari iguru kigoco kiu twakinite utuku ucio wa Ngai uria murenda Ngai uria turenda ni ndirikanaga wega muno tondu ni ndirigeragia kurirate muinire ucio tondu wari muinire wari iguru muno muinire wari iguru we nginya mundu rwathiraga uria wi count mwiritu wetagwo wanji kwendagia count wendagia hau ri kamwira riu ri cokerithia na gukukurira gacoda pull up DJ pull up one riu Kimotho ri ngigua kinjita no ni ndageria gukiria kiongoma ndaigua hangover ngaigua fiu ni ndiko umuthi anga ndikuthie umuthi ndikuthie ngikira agitana no ndangeingirire gwitu tondu mai mamu ndendaga kumuona mai mamu ne menyaga riu ri uyu manyitana no mukoragwo mathio njohi-ini koguo ni amenyaga Kimotho ni kana icira ria nyundi kurienda na ndigana kuona guku ni amukane agwetaga ritwa ririku etanaga ritwa ririku nie nditagwo Mutonya ugwethanaga Mutonya guku njuikaine Mutonya kuria ni Sanem uguo rugama kihingo-ini no gwetana Mutonya nawe ukirite ki ni ndiraigua ginjita no ndiraigua ri ngaigua aca ndikuhota agitana ndaingirire agithie Kimotho athire agithie kirabu aria athire kunyua ri agikora ti hahingure
agithia agita muiritu ucio na thutha kira na thutha akimwita kimwira ni aroka kuhingura haha njari kirabu-ini njari heka nyeki uguo ta haha agikara thi hau Kimotho anyitwo ni gathitima Kimotho ndokirire hau akwiriire hau Kimotho akwiriire hau uguo nginya guku mukugaga ni inyue ni Ngai ura murenda ni Kimotho muraumagaria ni Kimotho turoimagaria no mutiramenya Kimotho riu raigua ni mweri kenda wa gatano Kimotho tuikara uguo ndiri mundu kwiriire wakuira shopping center no horo wa borithi na ki thio borithi agicuka akioywo na agitwarwo mocarĩ ya Githumu wamenyire ri ni akuire nie ndithia Kimotho akwiriire kuu ri ni gwatumanirwo kwao na mamu wao erwo Kimotho matierirwo ni akuire merirwo Kimotho akomete broti na ni muhote muno murata wake no ni mutonya koguo sister yake uria bari muciiri erirwo gera tathio aiko matire na mutonya ndano gutiwa ukire gutwira bati matiuma nake gera kwao uthio muthie nake my sister yake Kimotho niwe wokire mucii na tukiumania nake tugithie ugikinya broti tugukinya tugikora Kimotho ni akuire maiki ukire ukwo kiundu kiro kuigua kiongo no ukigua ya ng'omba ona okuguo Kimotho bari mukuo ndirathiururuka uguo ngaruta roko kuguo pirika ini ici kiri mwalimu ino oguo uguo ri Kimotho riu andu makimwirorera ni nguthie na ngaruta roko ningi ngaruga igua wega ndauga ni ukuringwo ni kiundu giki uri ukwo atiri uhoro na Kimotho riu hindi no atwarwo thibitari ri uyu ni borithi na atwarwo ri na tukimurumirira ri twamukinyia Githumu ri tugicoka Kangari kunyotoka twanyuire Kangari na Kimotho reke nguhe karugano ndenda gukuhega Kimotho ri naigua hindi wakua kwari Saturday akure Saturday Thursday ri thoko ya Kangari koragwo ya Thursday mamu wao ni akoretwo nete ri mundu ni amucabi agire giko akimuhe ngiri igiri akagure nguo thoko ya Kangari Thursday ni twathiete nake Kangari kugura nguo nguo ni twagurire no ndui tutingikigura ciothe no tugutigia cia kunywa riu haria twanyuire kirabu kingi gitagwo Marika ri riu ona ndanyuire hau niho ndoka nona mundu atwari nake haha Thursday niwe tuma gutwara mocari riu kwaja ngagurirwo ikombe muno cia pole cia kuhurirwo pole riu Kimotho nguo iria twagurire naigua twagura Thursday twatinda Friday akua Saturday ndagwikirite nguo guku ithe nguo itige guku icagi-ini ri nguo ciikiragwo Sunday koguo ndekirite nicio guthikwo nacio nguo icio nicio twathikire Kimotho nacio nicio twathikire ndamire aciikirite riu Kimotho agikihuruka uguo hindi ono igua ni mweri wa gatano undu ucio no akuringire muno riu andu othe onatungana na mundu akanjira riu nona murata waku Kimotho ni arakuire na riu we aragirwo ni gathitima na nene gakunyita gatiga njohi ona ni ndirona uguo no riu hakinyaga atiriri njohi handu ikinyaga riri gako riu marakwira ni urakuhe stress no solution ni ki so stress cia ingi hari ndiaruta na njohi oyo nie githio na mbere kunyua no na ndiraigua kaundu ngaigua na ni magiko Kimotho ni arakuire ino nyamu ni mao na nianga ni kunjuraga ona nianga ndikiri kuraihu ndukana thake na mubango wa Ngai nima tondu Kimotho akua mweri wa gatano na tukimuthika mweri 15 tuikarire mweri umwe na nuthu mweri wa mugwanja we no uranyua kunyua no ndiranyua na ngiragwo ni andu nginya ngitagirwo micemanio mucii kwanja hindi imwe my sister ri magitwo magiuka guku ati riu moke manjaririe my sister ukire uguo kuingira guku kwa mathiri akiga kibeti hau kwanja ndambire ngihituka nakio ima ngihituka nakio uguo hau uguo ndangithie kunyua na megwititwo moke manjaririe ati ndige njohi wakuo mbeca kana wakuo indo ingi ndakuire mbeca ni bata wakwa ari mbeca ari na mahari na 700 na nimo ndarutire na ngithie kunyua mamenya maugire na my sister ucio ni aturire na ruo matuko maingi muno na riu ri ni ngikara mweri wa mugwanja ri President Uhuru Kenyatta akiuga njohi 8 Central
atumia moigaga mũrĩmo ũrĩa ĩkamũkĩrio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ĩkamũkĩrio mũrĩmo ũyũ ũngĩ magatũngana nĩ gĩa kũu marĩ na arũme marĩ ho arĩa matanyuaga anĩo mamateithagia gũtua mĩrango ya kĩrabu na mũrango ũratuo mwene kĩrabu ya hau na ndangĩaria twamĩta mũno ndĩ ũmwe wao tondũ nĩ president woiga nĩ ma njohi gũkũ nĩ aitirwo na tũkĩaga njohi kabisa rĩu niĩ gathitima gakwa gakĩongerereka mũno tondũ njohi arabu rĩu njohi iria ciatigirwo rĩ gwatigirwo njohi ya cuba Tusker na kegi na ndũrekinyĩria ona nĩ kegi nĩ ngũgĩkinyĩria no rĩu ĩgakorwo atĩ niĩ kegi kũnyua nĩ ta kũnyua maĩ maya kegi niĩ harĩ niĩ kegi nĩ ta maĩ maya tondũ rĩrĩ njohi iria hĩndĩ ĩyo ndanyuaga rĩ nĩ njohi ta rĩu gwĩ gacohi gokĩte hĩndĩ ĩyo getagwo flying horse twamĩtaga kũmbũka tondũ wamenyuaga ũkomboka flying horse rĩ kwarĩ flying horse na kwarĩ kangĩ getagwo kana tũcohi tũu rĩ kana nĩ ndakona twoigaga atĩ ndakaugagĩrĩria mũno kana ĩni twoigaga atĩ twanyuaga kana gakagimarĩra nda gakinya nda gakagimara gakinya nda gakagimara rĩu tũcohi tũu rĩ tũcohi tũu kũringana na ũrĩa twahĩte rĩ kegi tatirĩ kĩndũ nĩ ta kũnyua maĩ thumu ũyũ rĩ rĩu ngĩkorwo atĩrĩrĩ mwĩrĩ ndũraigua nona rĩu level ĩrĩa njagĩrĩire gũkinya nĩgetha ng'aruka rĩu gathitima nako gakĩongerereka mũno ngĩigua ai ti kwega o hĩndĩ ĩyo ũguo ndĩna mathĩna maya ũguo rĩ ngĩigua atĩ nĩ kwagĩa mũbango wa rehab ihũra ya Mwangi wa Iria na tũkĩrwo PA wake arĩ wa itũra rĩrĩ ritũ Karanja nĩ wa Mũturi gwake rĩu kuma haha ti haraihu rĩu rĩ nĩ agĩtũtũmĩire mbathi tondũ mũndũ akĩrĩragĩra andũ atĩrĩrĩ Karanja hatiremire biũ othe ya itũra agĩtũma mbathi ĩtũgĩre gũgĩtangathwo atĩ arebi othe nĩ kũhingũrwo rehab na arebi othe atorie arĩa maragĩte njohi magatorio nĩ megũtwarwo rehab ũkai mũteithĩke gũkĩanĩrĩrwo Sunday ũkai tũmũrute njohi gwĩ Sunday tũkĩrwo Monday kĩroko nĩguo mbathi ĩgũka tũkĩroka kambĩ nĩ gũtwarwo atwarirwo kana nĩ wewe hĩndĩ ĩno kĩũndũ gĩa kĩmotho ũmenye bado kĩrĩ oho ngoro na rĩu gathitima nĩkongerereka na nĩko koragire kĩmotho rĩu naniĩ ndatuĩka convinced na nĩ ũrona biũ nani rĩu nĩ niĩ ngũkua koguo nĩ ndatua itua naniĩ nĩngwenda gũcenjia so nĩ ndetwarire tũgĩthiĩ Monday mbathi ndĩokire twatindire kũu mbathi ndĩokire tũkĩrwo atĩ wĩra nĩ ũingĩhire ĩgũka Tuesday tũinũke tũroke Tuesday niĩ ndiarokire ndainũka Monday hwaĩ-inĩ rĩ ngĩra mathi atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndaiguire kũrĩa nĩ gũkũ Murang'a nĩ kũrahingũrwo rehab na kũringana na ũrĩa niĩ ndĩreigua rĩ niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ tondũ no gweta mathi no we ũrakũrugĩra ũgũka hau tũthiĩ na rehab niĩ rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda mwĩke ũguo ĩ mũndeithie tu niĩ nyone fare na nĩma ndaheirwo ngiri ngĩheo ngiri maiguĩte rehab atĩ biũ rĩu na kwanza nĩwe ũrerutĩra nĩwe ũrahane na nĩ abure matikũrĩha tondũ he hĩndĩ gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ gĩa kĩmotho gũkua rĩ na Uhuru kuga njohi ĩitwo rĩ nĩ ndamerĩte mandware rehab my sister ũrĩa ndaiyĩte akĩmera agĩthũkĩrĩria kĩũndũ kĩu mũno aririkana ũrĩa ndamwĩkire tiganai nake nĩ gũte mbeca ndangĩtiga njohi rĩu rĩrĩa ndaigua ya burĩ na mathi rĩu nĩ aigua nĩ ya burĩ ngĩheo ngiri Tuesday ndarokire na kwanja kũringana na ũrĩa matarĩirie atĩ kweragwo atĩrĩrĩ mũndũ agĩũka gũkũ ihũra rĩ agĩthiĩ ihũra rĩ ũkorwo ũgerete thibitarĩ ũgathimwo no koneka rĩu nĩ ũraqualify gũthiĩ rehab yani ũqualify rehab kuma thibitarĩ ĩngĩ niĩ ndagerire Maragwa wĩtĩkie nĩ nderutĩire nĩ ndona ũguo na ndagĩtarĩ Maragwa ngĩmera rĩu niĩ ndĩrenda mũndũ me kũrĩa rehab na ngĩheo nginya ndawa niĩ ngĩũka rehab ngĩũka ngĩthiĩ ihũra rĩ ndakori nĩthikana kwarĩ mweri 20 mweri wa mũgwanja 2015 nĩguo rehab ĩyo yahingũrirwo tondũ ndakorire hĩndĩ andũ arĩa Murang'a level 5 tondũ nakuo gwakoretwo kũihũrĩte ũguo nĩ njohi rĩu andũ njohi naitwo kũndũ guothe na andũ nĩ mabukirio biũ nĩ gathitima withdraw rĩu andũ maihũrĩte kũu itanda ciothe nĩ ciaihũra makomete nginya thĩ
riu gukioneka ona hau niho mubango wa rehab woimire tondu thibitari ni ciihura riu bai mena Mwangi wa Iria nio moimire na mubango na idea ya atiri ni twikire tent kuria ihura tukona rehabilitation camp na he kaundu ratuma thome na ndiroy uguo mundu nyuite njohi muno ri uguo we wa minyuite igakuingira mwiri igakuingira thakame-ini ri ndangitigora rimwe aca kiria gwikaga ri no atige no riu kiria atigora rimwe ri agiaga na withdrawal symptoms no na riu gathitima kuinaina angi moimaga ngoma cia biu muguru ukaiguaga mundu riu ni arogota maratathi na tiki ni mwiri uraigua he kindu heagwo na nduraheo ni reaction ya mwiri riu withdrawal symptoms icio ri niguo nikoragwo kwaja na njohi neo withdrawal symptoms iria njuru muno wetiga kuinaina wari na ingi ndwarikana ndina gathitima ndiko kaudera ndina gathitima gathitima ndu riu gokaga na maundu maingi tondu riu gathitima ndu niko major mangi methi ya kuinaina ki icio ciethi tondu mundu wainaina uheo gacohi ukunde ni uguo no gathitima ni funny tondu gwi gathitima utanyuite na gathitima watiga kunywa na riu karia koraga andu ni kariria mwiri urenda njohi na ndurauhe na ndikokoragire kimotho ucio nake Uhuru Muigai wa Kenyatta njohi ni amuiteire mutiramiona iria ikuo ni kegi ri kiriona goro na tena mwiri ungigakinya level iria riu ya kurio no nyuire ndiramu no nyuire nyingi riu andu ni magingihire muno guku riu nie na ngikinya kuma maragwa thibitari ndakorire hindi nao maraingerio ona nie ndataraniirio group-ini iyo ndataraniirio group-ini iyo tent ya mbere gwiko mikondoro egiuka sapa muthenya ucio arehirwo ni maki we pick up ya maki ya urire rivers nginya murango-ini wa tent sorry timago Ito ndariwo maki ari hagia nyumba mamu sorry mwarimu muritu riu ni mamu ndakuga ti maki ni nyumba ari hagia maki ni nyumba ari hagia ni mamu nio matureheire irio ngirigwo guku gwa igundu guku ri ndoka ndaheo mukondoro ngĩtie ĩrĩ ya Raymond na irio cia outside ketari irio iria cioka ri rĩrĩa ndarĩte irio ta ici ri nĩ tene na ngĩrigwo ĩgai kũnyua njohi arĩ achievement tukĩrĩa hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mbere na wa kerĩ kĩroko wa kerĩ hwaĩ-inĩ gũgĩthũka ndonire ngari ya thibitarĩ kuma hau twambirie kureherwo irio kuma Murang'a thibitari ciragia nĩ rĩrĩ nĩ mugeni siku ya kwanza mpe mchuzi na icio cia mamu nĩ ukaheo na maĩ ma ndacani tiko kimunyita ogeni nĩ gũtũnyita arefia ya so rĩu rĩ tũgĩmagĩagĩra mũno rĩu hĩndĩ ĩno rĩ ambulance twĩihũra ambulance ndoimaga kũu na madagitari hari tent ya madagitari tugicugurikirwo wega muno gathitima gakwa gagicugurikirwo na gakinyira handu gakinyita gakineneha na ngithie ward 7 Murang'a level 5 ngikara ward 7 ndaikarangire we gakimanejwo gicoka ihura kama ni jagona dawa kama ni jagona dawa he dawa itagwo Publinex ikaragwo drip ikiragwo 3 to 5 days as gutire njohi riu ni kumanage na dawa gakimanejwo gikirwo Publinex gituika stable na gagithira nginya umuthi nie ngithie na mbere na program ngitungana na andu counselors they took serious over my case andu ega tukigia ndugu na ngikorwo na nie mwenyewe ri ni ndirenda gucenjia tondu ndu wothe wambagia nawe waiguire ate kwanza riria watigire kunyitwo ni he undu umwe motivation ya riri nie mambwindie tikitie no njikare thikũ igĩrĩ itarĩ mũrĩu na ngorwo muoyo tondu riri ingĩikara thikũ igĩrĩ rĩu tiga igĩrĩ ĩmwe njage kũnyua gathitima karoka gũka gĩikaranga gakandekia ndagĩka nini gagoka rĩngĩ nona koguo ndietĩkĩtie no njikare thikũ igĩrĩ itarĩ mũrĩu na ngorwo ndĩ muoyo koguo rĩrĩa ndaikarire kwanja ngĩikara 2 weeks na ndinyuĩte na ndĩ muoyo na ndiraigua ndĩ fresh kaundu ngiuga maya maica ndikoima maya nĩmo ngwenda gwĩtĩkĩra gũcenjia na niĩ ngĩtĩkĩra gũcenjia na mũtũrĩre wakwa wa recovery wambĩrĩirie hau na ngĩkĩenda program muno na ngĩrutĩra muno
tukigia ndugu ndio na mundu wothe na mwalimu wina murutwo active ni ukenagio niwe riu andu acio ni manyitirire counselors ni manyitirire wega muno na tugiikara tuikarire mieri 8 tuikarire ihura gwicoka mbura ya mweri wa 10 ndokaga kuu kumumurika mweri wa 10 mbura ikiambia ri tugithamio tugitwarwo Kambirwa ithuĩ arĩa tuokĩte group ya mbere piũ twatwarirwo Kambirwa thibitari acio angĩ magĩtwarwo na kũrĩa kwarĩ mũrandi wa agriculture kũrĩa wetagwo mũrandi warĩ wa thirikari ya Thailand ndaona amwe magĩtwarwo acio angĩ magĩtwarwo kũu rĩu nĩaratigirwo Kambirwa agĩikara kuo December 10 nĩguo twa graduate nĩ ũraririkana tũkĩmarch kuma Jambu Village nginya kĩrĩa nginya kũrĩa yu Jambu Village tũkĩmarch tũtongoretio nĩ band ya AP na t-shirt ciandĩkĩtwo Kasomba Chapa Kazi ndaciona cia rangi wa white tũgĩũka na tũkĩgraduate tũgĩkĩrwo mahũa ta graduation iria ingĩ ciothe ciĩkagwo tũgĩkĩrekererio na andũ aingĩ magĩthiĩ no he ũndũ ngwenda kuga wa group ĩyo twarĩ nayo twarĩ andũ makĩria ya 1000 nĩguo na andũ arĩa marĩ kũu rĩ kwarĩ promises ciarĩ kuo tondũ ihũra rĩ andũ 1500 arebi ndũĩ arebi no criminals yes I know arebi nĩ criminal koguo andũ arĩa twarĩ kũu rĩ kĩrĩa gĩatũigĩte kũu ti ngiri tondũ gũtiarĩ na rona ihũra na gũtiarĩ atĩ na rũgiri rwega tiga rĩu nyona nĩ gwekĩrirwo rũgiri ona akorwo nĩ ndĩracokire kuona nĩ ndũragũire baadaye no rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũmwe kwaigĩtwo na mabati koguo mabati matingĩhota kũholdia rebi acio othe twaigĩtwo nĩ promises twaikaraga twarithia ũkaigua group ĩno terenda kũrehe thĩna tũgoka tũgetwo kũrio we thomete nginya form 4 ũngĩenda gũthiĩ college ũngĩenda gũthoma kĩ plant operator wewe ukwenda guthomera ku thukuru ĩrĩkũ atĩ rĩu nginya gũtarĩrio thukuru kaigua wicagũrire munene haha hena mwĩhoko ũngĩakoiganga ndaregeire class 8 akĩrwo rĩu we tũgũkũgũrĩra ng'ombe 2 cia iria kaigua bas ũkerwo nginya ũhũre thimũ kwanyu mambie gũthondeka ciugũ rĩu wĩrĩirwo ng'ombe na college na maũndũ mothe rĩ tũkahorera rĩu rĩ tũkĩhorera mũno no he ũndũ ũmwe tweragwo na nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩ ũguo ĩyo nĩyo yamĩkaga difference tweragwo atĩrĩrĩ ona ũkĩheagwo ng'ombe kana ũgĩtwaragwo thukuru kana ũgĩkagĩrwo atĩa rĩ indo ici ciothe rĩ ndũngĩhotana nacio ũtarĩ sober no mũhaka ũkorwo gĩcuba koguo rĩ the program of recovery comes first ũguo nĩ tweragwo tũgacokererwo niĩ ndanyitire ngĩnyita atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ gũtuĩka sober na niĩ ngĩiguithĩka atĩrĩrĩ ona kana no nyume gũkũ na ngaga kĩndũ rĩ na nyume ndĩ sober rĩ nĩ ngahota kwĩyethera indo icio niĩ ngĩtĩkia ũguo no andũ angĩ maikarire metereire ng'ombe na mawĩra na nĩ njũĩ December 10 yoko akorwo nĩ woyaga mohoro hĩndĩ ĩyo police station ya Mũrang'a yararire ihũrĩte tondũ twathiĩ ihũra rĩ mũtutho nĩ agũtũthĩnjĩire ng'ombe ya kilo 600 mwari ahecimiwa kwĩ na nĩ atwĩrĩire kuma tene hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ mũnene wa Nakada nĩ atwĩrĩire na nĩma nĩ ahingirie nĩ athĩnjirwo mũthenya ũcio wa graduation na ĩkĩrehwo na ĩgĩpakwo yapakirwo tũmĩhuko-inĩ tũgĩcoka tũgĩkĩrĩrwo mũtu wa ngano maguta mũcere cukari yani ga-shopping ga kũinũka nako rĩu twarĩkia igongona rĩathira twaheo ga-shopping gaka rĩ rĩu arĩa angĩ matigĩetereire ng'ombe na arĩa angĩ na tools indo maũndũ maingĩ rĩu gĩtuĩka gũtirĩ hau bara nona hau gate-inĩ ihũra hau ũguo andũ nao gĩkũũ nakĩo ndũĩ biacara maticeragĩrwo twambirie kũgũrwo ga-shopping kau kambirie guokire andũ a biacara makĩambia kũgũra kagũragwo 200 kũgũra package ĩno mwaheo kagũragwo 2 andũ aingĩ makĩendia mendia matiinũkire kunyua mathire Mũrang'a kunyua manyitirwo andũ aingĩ mũno ũtukũ ũcio thutha wa mĩeri na nuthu tondũ kuma mweri 27 nginya December 10 nĩ mĩeri 4 na nuthu no tondũ we ũraikarĩte kũu wetereire ng'ombe wetereire kũigĩrwo wĩra wetereire gũtwarwo thukuru mendirie shopping tũu nĩtuo mendagia magathiĩ kũnyua
manyitirwo aingĩ mũno ũtukũ ũcio Cero. na andũ aingĩ reke njuge andũ arĩa tũrĩ nao ihora andũ arĩa aingĩ ririkana meco niĩ njũĩ Nyuma ngũrie kĩũria kĩu nĩ aigana ũĩ marĩ sober out of 1,000 rĩ ona tiga ngiri na kuna out of 1,000 ndatigĩte me 16 na heo mwana relapse koguo nĩ 15 16 nĩ andũ 15 arĩa me sober arĩa njũĩ ucio ararelapse nĩ kũnyua njohi no mathĩna ũguo ma mũtũrĩre ũguo arathiĩ araigua nĩaiguire rĩu nĩ aranyua mũno aracokereire na ndĩramũcaria no nyende kũmũteithia tondũ mũndũ ũrahotete gũikara matukũ macio rĩ no acoke raini na no ateithĩke ũcio no ateithĩke 15 nĩu nĩo ũĩ arĩa nguga merũgamĩtie toguo rĩu we ũhana mũndũ wĩna mũtũrĩre wake rĩu rĩ kuma hau rĩ tũima hau rĩ nĩ twerirwo mũndũ kwenda gũthiĩ thukuru nĩ twerĩirwo polytechnic tukĩrwo mũndũ kwenda gũthiĩ polytechnic county government nĩ kũrĩha na tukĩrwo mũndũ wothe andĩke kwenda gũthiĩ gũthoma niĩ ngĩandĩka nĩ ngũthiĩ gũthoma thitima no ndigana ndarĩ thome thitima kũrĩa Isiri ngĩũra wathomire tamu ĩmwe ũkĩrĩa fĩa ũkĩrĩa bithi sorry ngĩrĩa bithi koguo no ndandĩkithirie na ngĩandĩkwo polytechnic gũkũ ũringĩrĩre na gũkũ thiĩ Kangarĩ no rĩu nona nĩ ka distance kuma gũkũ gũthiĩ Kangarĩ koguo rĩu ngĩona niĩ mwenyewe ngĩhũra mathabu ta mũndũ mũgĩ Kĩranga nĩ kũrĩ ndaiguhe andũ ndaiguĩte makĩandĩkĩrwo Kĩranga na Kĩranga nĩ boarding rĩu niĩ handũ ha gũthiĩ Kangarĩ ndetwarire Kĩranga ngiuga nderirwo njũke gũkũ na tikuo nderitwo nĩ ndarĩthie Kangarĩ no niĩ ngĩrwo rĩu rĩ nderirwo njũke gũkũ na nĩ mani ndoirwo Kĩranga na ngĩikara 7 months na ngĩthoma na ngĩka kĩgeranio kĩa grade 3 na ngĩhĩtũka wega mũno kothi ĩrĩkũ ya thitima electrical installation ngĩka kĩgeranio grade 3 ya NITA na ngĩhĩtũka hau nĩ kĩara na ngĩinũka no rĩu haha niĩ rĩ he kĩũndũ kĩanyingĩrire kuma ndĩihũra gĩa atĩ no nyende gũtuĩka counselor mũtarani nĩgetha hote gũteithia andũ aya wega koguo kĩrĩa ndekire rĩ ndathire ona hĩtũkĩte grade 3 rĩ ndiathire na mbere gũthoma grade 2 na 1 ndathire gũthoma ningĩ counseling rĩu hĩndĩ ĩno andũ ona family nĩ matuĩka convinced atĩrĩrĩ mũndũ nĩ maone atuĩte itua rĩa gũcenjia mũndũ oima rehab ambaga kũheo kahinda ningĩ nĩ marakuona nĩgendere na mĩkĩre ya maũndũ makĩona nĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ nĩ acenjetie koguo nĩ ndagĩtwarirwo college na ngĩthoma counseling na nginya thaa ici no ndĩrathoma no ndĩongerera gĩthomo tondũ nĩ ndaigua biũ field-inĩ ĩno rĩ nĩkuo ngwenda gũtũra hau nĩ thayũ haya ndĩrenda tũikĩrie rĩngĩ nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrĩkia na kuria twĩre atĩrĩrĩ no igua nĩ warathoma ũhoro wĩgiĩ ũtarani na mũtumia rĩ na ciana rĩ nĩ macokire nĩ tũgũcokereria reke tũikĩrie twarũme gakima kangĩ nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rũgano rwa kuria ikereka rĩa mũthia hihi nĩ ũrĩ warĩa ngima ya mũtu wa Daddy's Choice? Ngima to ngima tu. Daddy's Choice nĩ mũtu ũraruga ngima ĩna cama mũno na ĩrĩ na indo cia gwĩkĩra hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ amu ũkonyoragwo ũbacĩrĩirwo na ũtheru nĩ Mũkenya na thogora wa Mũkenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mũtu wa Daddy's nĩ ũmata wendo wa mũciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV. Hihi nĩ ngwĩrĩte ũngĩenda handũ hega ũkũhurũka kahũa-inĩ handũ hahoreru ũgĩthikagĩrĩria nyoni. Mũkawa wĩtagwo Nokras Riverine Sagana nĩ mũkawa mũhoreru. Ũguo ũngĩbatara handũ ũkũhurũka ona wenda gũthiĩ na famĩlĩ yaku mũthuri ciana he handũ hahoreru mũno mũrugĩrwo tũirio twega mũinĩrwo rwĩmbo nĩ bandi ĩhorerete wega na muone gwa gũkoma. Nokras Riverine Sagana. Twacokereria na mũthuri ũgwĩtwo Kuria tondũ Kuria twatigĩrĩra nĩ athiĩ mathomo ma ũtarani nĩyo ĩtagwo na kĩngeno counseling na agĩthoma mathomo maya ma counseling aratwĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ kana ndagĩka ĩno no arathiĩ na mbere na mathomo macio ma counseling. Reke tũigue atĩrĩrĩ hihi Kuria tondũ no ũragĩthoma mathomo ma counseling rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtara andũ na gwa kahinda gaka rĩ nĩkũ ũkoragwo rĩu rĩ no igua ndoima Kĩranga na ndatua itua nĩ ngũthiĩ gũthoma counseling rĩ ndambirie gwetha wĩra rehab ndambĩrĩirie rehab de volunteer
na ngiruta mĩeri 3 ndĩ volunteer no ndarutire tondu passion nĩ ngoragwo na passion nene mũno ya wĩra wa counseling na gũteithia addict tondu nĩ njiguaga irima rĩu ndorĩire no nĩ irima rĩũru na nĩ maica ma addiction wa boy nĩ maica ũtangĩendera nginya thũ yaku tondu nĩ maica moru rũgano rũu ruothe ndakũhe rĩ no wendere mũndũ maica nĩ maica moru koguo nĩ njiguaga ngĩkena mũno niĩ rĩrĩa ndaigua mũndũ ũngiuma irima rĩu gũtirĩ kĩndũ itangĩmũhe oime na ndiũ ũteithio itangĩmũteithia oime koguo rĩ kuma hĩndĩ ĩyo kuma 2017 ngoretwo ngĩruta wĩra rehab na kwa ihinda rĩrĩ ndĩraruta wĩra rehab ya St Martins ĩkoragwo Maragwa na nĩ nyonete andũ magĩcenjia andũ nĩ macenjagia na no nyende kuga atĩrĩrĩ nyambe njarĩrie andũ arĩa mena andũ mena thĩna wa ũrebi tondu he ũndũ ndanotire rĩrĩa ndarĩ maica-inĩ macio ũhoro wa ũrebi ndũtĩkagwo ũrĩa tugaga atĩ addiction is a disease ti mĩciĩ mĩingĩ moyaga addiction ta mũrimũ mĩciĩ mĩingĩ metĩkĩtie mũrebi nĩ kũnane mũnanu no ti kũrwara kũrĩa kahũna no ta njĩra atĩrĩrĩ Wambui mũndũ ũcio atanyuĩte njohi ndarĩ kĩndũ ndangĩhota kũnyita ngirathi ta ĩno ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka mũndũ ũcio no kũnana aca ambĩrĩirie nĩ kwenda yes na hau tũtirarega nĩ kwenda warĩ kwendi wake kwambĩrĩria no nĩ hakinyire handũ mwĩrĩ ũkĩadjust ĩkĩmũingĩra ĩgĩtuĩka rĩu na tiwe wathaga njohi nĩ njohi ĩmwathaga ona na no the same case kuona kũrĩ drugs ici ingĩ abangi merando indo icio ciothe imenyeraga mwĩrĩ ũgakorwo rĩu rĩ wetiwe ũrenda gũcihũthĩra no nĩ mwĩrĩ ũretia koguo we ona ndũngĩhota kwaga kũhe mwĩrĩ indo icio aingĩ ao nĩ mendaga gũcenjia makaremwo aingĩ mũno ta rĩu niĩ ndĩna list ya andũ na no ndĩhoe mũndũ wothe ũngĩkorwo na rehab kana mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti wa gũsupport mũndũ athiĩ rehab no hoe kũhĩtũkĩra we niĩ ndĩna andũ ta rĩu hĩndĩ na mũndũ wĩ harĩa wĩ Kandara nĩ tũkũmahe namba yaku tũgĩũka kũrĩkia ũkũheana namba yaku nĩgetha mũndũ wothe ngĩringwo nĩ tha aigua atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Wambui wa Mwangi ndĩ o harĩa ndĩ no nyende kũnyitĩrĩra andũ erĩ matige gwĩtagwo arebi aya manyitirwo nĩ njohi na magĩtuĩka ngombo ya njohi mateithĩke magakũhũrĩra thimũ ona nĩ mangĩhũrĩra no gũkũnyitithania nao ndikũrega rĩu tũkwaragĩria families andũ matige kuoya mũrimũ wa addiction ta rũnano kana kĩũndũ gĩa kwĩyendera nĩ kĩũndũ kĩambagia yes na kwĩyendera gĩgakinya handũ gĩgatuĩka mũrimũ na mũndũ ũcio nĩ akinyaga handũ nawe mwenyewe akenda gũtiga no akaremwo tondũ gĩko cancer nĩ ũiguaga mũndũ ena cancer agathiĩ akerwo nĩ thiũ mũno stage 4 na ndatiganagĩrio no mũndũ wĩna addiction angĩkorwo muoyo no ahote gũtiga koguo tũwoe ta mũrimũ na andũ arĩa twĩnao twĩtĩkĩre kũmateithia nĩ ũhoro wa ma na hihi nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mũtumia agũtigire mũrĩ o kũrĩa Kitale hĩndĩ ĩno aigua tondũ no nginya gĩkorwo nĩ aiguĩte nĩ wacenjirie nĩ wathire rehab nĩ wauma hau watuĩka mũndũ kũrĩ nĩ acokete mũciĩ rĩu haha rĩ he rũgano rũngĩ ningĩ ngũcoka ngũhe tondũ kũrĩa thiĩra-inĩ ĩrĩa rĩ kwarĩ o ũngĩ ningĩ o mũtumia ũngĩ arũme tondũ rĩu rĩ rĩu ndĩrakinyire handũ ngĩgana rĩrĩ rĩu ningĩ rĩ ũyũ tondũ nĩ athire rĩ rekengeria ũyũ nake gĩthiĩ ũguo ningĩ nginya ta kũrarema ĩkora mũndũ ũyũ rĩ rĩu ningĩ tondũ ndageretie oĩ maturubu-inĩ maya itatigĩte warĩ na ũyũ nĩ kwarĩra no rĩu ndaima rehab ũrĩa ndambire gũcokia rĩ nĩ ũrĩa warĩ wa mbere biũ ũyũ gũtigire mũgĩtarĩ ũcio nĩwe ndambire gũcokia no nake ngĩkorwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ndatharĩtie he mbica atatharĩtie tondũ na ũcio nĩguo thĩna na nĩ nyonete ona andũ arĩa twĩnao rehab na makoretwo makiuma rehab arĩa mena atumia ndiũĩ nĩkĩ nĩ mũremagwo gũtharia mbica ĩyo ĩrĩ o meciria-inĩ wĩna mũndũrũme ũranyuaga njohi mũndũrũme
utaragĩũkaga na nyamataro me arĩa angĩ acio neighbor mũndũrũme gũkinyaga Christmas ciana nĩ irenda gwĩkĩrwo maũndũ ndarĩ kĩndũ no nĩ mũrĩu na ndarenda kũmenya mũndũrũme ũkaga ũguo karehe kĩũndũ gĩbunjo kĩmũragia nĩ mwĩndĩũ mũrĩu no nĩ acenjia no we mwenyewe watigwo na mbica ĩrĩa meciria maku marĩ o harĩa gatene meciria maku marĩ o mũndũ ũrĩa irresponsible na mũndũ Ngai nĩ amũteithia mũhe new lease of life no ũkaga kũmũ-understand no ũkaga kũmenya rĩu ũyũ ti ũrĩa ũrarĩ mũrebi ti kwenda no ũkorwo nĩ marĩa hihi anahĩtũkĩra arabu he ũndũ ũngĩ naguo atumia mekaga atumia arebi-rĩ mekaga ũguo tondũ wa gũkorwo mũndũ nĩ eherera majukumu make rĩ makoya majukumu ma mũthuri mũtumia ũyũ agakorwo nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio tondũ nĩwe provider nĩwe wĩkaga maũndũ mothe mĩbango nĩwe rĩu-rĩ mũthuri athiĩ acenjia oka-rĩ akoya position yake na akambia provision rĩu gũkĩgĩa ndũma mũthuri hau nĩ aroria kaira ici citigirwo nja nĩkĩ mũtumia we nawe nona mũtumia akarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũrambirie kũmenya iraĩ nĩ itigagwo nja yake wengĩ yothe ndũramenyaga na nĩ iraĩ ũtagũrĩte atumia kwanja tũrĩaga na kũririkana atumia no akũririkanie kaũndũ wekire mĩaka 30 mĩhĩtũku na nĩ ma ndakwĩra athuri ona andũ arĩa makoretwo magĩtiga njohi marĩ na atumia hĩndĩ ya addiction na gũkorwo mũndũ ũcio athire rehab na gũtiekirwo family therapy mũtumia ũcio arutwo piũ na anyite mũndũ nĩ acenjetie na ndũkanamũririkanie na ndũkanatharie mbica ĩyo wambie kuona mũndũ ũngĩ na ũtuĩke support system yake nĩ haritũ nĩ hakoragwo he haritũ na atumia aingĩ nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno macoke njohi-inĩ aingĩ mũno koguo nao-rĩ twĩrĩre andũ othe atĩrĩrĩ one ta marĩrie gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia na mũndũ acenjia mwĩtĩkire nĩ ithe Ngai tiwe wamũcenjia tiwe wamũhe nafasi ĩyo na we mwenyewe atua matua make action speaks louder than words nĩguo wetharia mbica na tondũ ciĩko ciake nĩ irakuonera cenjetie ĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra tiga kũmũririkania ũrĩa anyuaga mũndũ ũcio-rĩ tarĩu nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu ndĩrarĩ na kesi ĩngĩ ya mũndũ arathire aracererwo gũka ũrĩa ngari ndireaga gakorwo tarĩu rĩngĩ matatũ athiĩte taũni gwakwo ngari anjĩraga nĩ ngari yokire ĩgĩkorwo nĩ aikara mũno bara rĩu rĩrĩa okire mũcerere-rĩ inegene nĩ ũthire gwetha arebi wenza arĩa mwanyuaga nao na mũndũ ũcio ndarĩ na sobas mũndũ ũcio akoretwo soba gwa kahinda kanini maica marĩa aroĩ mũno nĩ marĩa ma hĩndĩ ĩrĩa aranyuaga maya ma gũikara soba-rĩ ndamamenyerete mũno nĩ hĩndĩ arebundithia nĩ ta kana gagĩtang'atang'a no rĩu nĩ acoka akinya mũciĩ areherwo kĩũndũ mũndũ ũcio nĩ aremirwo nĩ kũũmĩrĩria na agĩthiĩ kũnyua no na rĩu nĩ ũrĩa waga ũmenyo nĩ waremwo nĩ kũmũnyitĩrĩra no ũguo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩkĩo iguaga andũ makiuga rehab atĩ andũ mathiaga rehab magacokerera andũ aingĩ arĩa matũmaga andũ acio macokerere nĩ andũ arĩa maraikara nao makaga kũma-understand na makaga kũmanyitĩrĩra tondũ mũndũ ũcio nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo tondũ rĩrĩ hinya ũrĩa ndũĩ gũtuĩka mũrebi-rĩ tarĩu niĩ ndarĩ mũrebi no ũngĩnjũria ndarĩ mũrebi nĩkĩ ndiũĩ to harĩa wakĩrutĩire no rĩrĩ mandiũĩ tondũ rĩrĩ kwĩ mathĩna na nĩ tugaga atĩrĩrĩ kwĩ mathĩna manginya spiritual and there is no chemical material solution to a spiritual problem a spiritual problem ĩbataraga spiritual solution nĩguo nĩwanyita koguo-rĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩrĩa mũndũ process-inĩ ĩno ya gũcenjia-rĩ he maũndũ maingĩ mũno mabataranagia na spiritual awakening ya level ya igũrũ mũno nĩgetha hinya ũrĩa ũrakũrũndĩte no igua nĩ hinya nĩguo aragwathaga na nĩ ũrakũrũndĩte na we mwenyewe nĩ wokĩra na nĩ Ngai ũkĩragia mũndũ we mwenyewe ndũngĩhota kũrũa na hinya ũcio no nĩ Ngai ũkoragwo nĩ agũkĩria Ngai nĩ ũkoragwo nĩ agũkĩria koguo ũngĩaga support njiganu-rĩ hinya ũrĩa bado ndũrĩ haraihu nawe nĩ gũkwĩra ũrĩa ti ndogĩtangwo no ndũtigane na gũkũ gũkĩrĩ thayũ athiĩ kĩrabu rĩu kwanja aratũngana na andũ maramugĩrĩra ũkagũrĩrwo na ndũrabatara kũgũra kũrĩa nĩ inegene koguo-rĩ maica maya araikara nĩ maica ma sobriety kwanja ti maica mahũthũ nĩ maica maritũ mũno maica ma recovery ti mahũthũ na ti andũ aingĩ mahotanaga namo tondũ
mendaga mundu wirutĩire rĩu ũngĩcoka ũgũithio nĩ andũ we nĩ wagwa koguo ngwĩciria rĩ families nĩ twamarĩria na nĩ maigua twarĩria addict rĩu mũtumia ndũratũtheria rĩu wauga nĩ wamba wa mũcokia wacoka gwathi atĩa rĩu ũyũ rĩ nĩ ndaigua uma na ũngĩ wa kaheri-inĩ rĩu ũyũ nake rĩ ndatharĩtie mbica rĩu nĩwe ũtũmire tũke ũhoro wa gũtharia mbica na nĩ ndona nĩ topic njega mũno ndatharĩtie mbica ĩrĩa ya tene kĩũndũ ndĩrathiĩ kwaria ngagoromokerwo ũkoria oro rĩu ũranyuaga rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩgoka ngaigua kana ngĩnyue no niĩ ndaririkana gathitima na kĩmotho gũkua ngona aca kaba mũtumia gĩgĩkorwo itarĩ na mũtumia na ngorwo ndĩ sober rĩu twagĩthire ũguo tũkĩremanwo no rĩu ningĩ ngĩcoka ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ na igua ũcio nĩ twana twĩrĩ rĩu nake ngĩcoka mwena ũyũ ũngĩ mwena wa Plan B na rĩu mũtumia ũcio nginya ũmũthĩ nĩ arĩ na ciana ciaku na rĩu niĩ Wambui ndĩ ithe wa ciana 6 as we are talking I'm a father of 6 ciana ng'ima my last born na mĩaka 3.5 na mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire nĩ akoretwo support system njega mũno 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 etagwo Mace wa Ngeci na Ngai aramũrathima nĩ anyitĩrĩire mũno hau hagũkũnyitĩrĩra mũno tondũ rĩu ũcio rĩu no ũngĩtũma agũ provoke wĩcirie gũcoka kana akũnyitĩrĩre raini ĩyo gerete ũthiũ na mbere we nĩ understandire atĩrĩrĩ nĩ understandire mũndũ ũyũ rĩ nĩ arenda speed ĩho atarenda gũtwarwo nayo we nĩ understandire speed njagĩrĩire gũtwarithio nayo na niĩ ngĩkĩnyita atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndekĩte rĩ ndingĩkĩ expect na niĩ tondũ nĩ ndoima rehab na nĩ ndacenjia rĩ njũke oro rĩmwe ngĩgĩtĩkĩra na niĩ rĩ ndio kũrĩa ndakĩhĩtĩtie tũthiĩ kahora maũndũ mathiĩ macokete raini nĩguo gũthiaga rĩu kwerewa na kũu rĩ maũndũ nĩ makoretwo me mega na ciana icio ciothe rĩu nĩ ciana ngenu na ciana ciena thayũ na ndirahota kũma provide na kũmathomithia na maũndũ mothe na ngoiga nĩ Ngai niĩ nĩ andutĩte irima nĩ mwĩhokeku na akahe mwĩhoko I thank God for the new lease of life. Amen. I'm now 9 years sober. Kuma nĩ rĩrĩa ndoimire ihũra kuma rĩrĩa ndoimire December 10 ihũra ndiĩ ndakunda njohi ndiĩ ndakuthĩra kĩndũ gĩothe kĩa ũrebi ĩatuĩre igua atĩ mũndũ nĩ athire agĩteretha akĩamba ndiĩ ndahũthĩra kĩndũ nĩ gũtua matua nĩ watuĩte matua nĩ ndona I'm 9 years sober ndorete mĩaka 10 rĩu na nĩ ũgũkinyio na ingĩ mĩingĩ ona ti 10 nginya rĩrĩa Wambui nginya rĩrĩa ngathikwo nĩ ihoya rĩakwa ti kwĩhĩta no nĩ kũhoya nĩ hoyaga Ngai atĩ nginya rĩrĩa ngakua nĩ thayũ ndikanekore ngundĩte kĩndũ one ũyũ anyuire ndĩkĩrĩ njiganu kaĩ mwĩrĩ ũyũ ningĩ ũgũkinyua njohi igana atĩa na gũtirĩ mĩaka ĩyo yothe rĩ niĩ ngĩũka rehab ndarĩ na mĩaka 35 na rĩu ndĩna 44 na reke njuge mĩaka 35 rĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩonania atĩ gĩkĩ rĩ mĩaka-inĩ ĩno nĩguo ndekire ũndũ ũyũ hakuna na ngatwana ciana na icio nĩ free icio nĩ mũbango wa Ngai no atĩ kaũndũ gũthiĩ wa na mbere gũtirĩ maũndũ marĩa ndĩnamo njĩkĩte mĩaka ĩno 9 na nĩ ndĩretĩkia na ndĩriraga tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ there is no useless experience nĩ ndateire matukũ maingĩ ndarĩ mũgĩ ngĩremwo nĩ gũthoma no nĩndoimire na experience ĩrandeithia na ĩgateithia andũ aingĩ tondũ niĩ matukũ marĩa mothe ngũtũra ndihoyaga Ngai wĩra ũngĩ niĩ nĩ njiganĩire na wĩra wa counseling na Ngai no arĩ ndathima no ndeithie ũguo na niĩ ngĩgĩe na rehab yakwa na ndeithia andũ aingĩ na nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia never give up on anyone aĩkorwo mũndũ ũcio muoyo niĩ andũ aitũ rĩ tiga rĩu andũ ana kũu nja andũ aitũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩerire atĩ niĩ no ndige njohi nĩ tigagwo nĩ wangenia kwanza nĩ haha woiga atĩrĩrĩ we ndũkerirĩria na ndũrĩ werirĩria njohi kuma hĩndĩ ĩrĩa watigire na kwĩra andũ njohi ndĩrĩ kĩguni na ndĩgina njiguaga Mũgĩkũyũ akiuga njohi nĩ gatei ngathikĩrĩria nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo cia ndaci mũno nĩ ndĩciendete na ciĩtagwo cia mataro ngathikĩrĩria mũndũ ũraina ndaiguire ina rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ we nawe ũranyua soda atĩ nĩguo tonge
Ngai atendete ndungikata Ndũngĩtonga. rĩu arakiugaga nĩ nyuo ũguo nĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩna wĩra mũritũ mũno wa kũmera njohi ndĩrĩ kĩguni na njohi nĩ gatei no nĩ ngwenda warĩrie to acio maramenywa na acio hihi arĩa mararega gwĩtĩkĩra andũ ta inyuĩ arĩa macenjia nĩ ndĩrenda tũcoke cukuru hanini makinya merĩ matatũ warĩrie ciana cia cukuru na mũno makĩria mwana ũyũ wĩkĩrathi gĩa form 2 tondũ ndathikĩrĩria rũgano rwaku hau nĩho wogomeire tondũ nĩ ũrenda gũkorwo ũhana arĩa maronania nĩyo kusema nĩyo itoi tarĩria ciana icio rĩu rĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana iria ciĩ thukuru tondũ ũmenye tũrarera generation kwanja rĩu ĩrĩa generation ĩno rĩ nĩ generation nĩ Gen Z na Alpha na nĩ andũ horo wao kĩrĩ o mũritũ kiasi nĩguo no nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ gũtiramakania kwanyu gwĩ ũtonga ũigana atĩa na gũtiramakania kwanyu gwĩ thĩna ũigana atĩa angĩkorwo kwanyu mũrĩ atongu mũno ũingĩre ũrebi-inĩ no ũgathĩna ũngĩkorwo kwanyu mũrĩ athĩni biũ wage kũingĩra ũrebi-inĩ no ũgatonga hau nĩ ndakururĩra niĩ ndanona andũ moimĩte bamĩrĩ-inĩ ciĩhotete mũno na aingĩ nĩ makuĩte angĩ magaikara maica moru mũno nĩ ũndũ wa decision mamĩkire nĩ ũndũ wa peer influence kana kwenda gũbiti group-inĩ fulani toguo ndekire nĩ ngwenda kwĩra ciana iria ciothe irathoma menya kĩrĩa gĩa gũtwarire thukuru set your goals both short term and long term goals menya nĩ ũikaraga maica ũgatuĩka kĩ tengeria kĩu wendaga gũgatuĩka na ndũkanetĩkĩre kuma ihenya-inĩ rĩu rĩ any negative distraction ĩngĩũka nĩgetha ĩkũrute mũbango-inĩ wa ũguo ũkĩu wendaga gũgatuĩka no ĩgathũkia mũtũrĩre ũcio na kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũraigua atĩ rĩu niĩ tondũ he ũndũ ũmwe wa mbũi ta rĩu thaa ici rĩ gwĩ bangi ĩretwo shash kana shisha shisha nĩ kĩndũ kando shisha nĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti ndereirwo wa bandia mũtitũ-inĩ nĩ ithuĩ tũmũriragĩra njogu rĩu ĩtagwo shash nĩ kuga atĩrĩrĩ shash nĩ short form ya Shashamane nĩ itũra rĩa Ethiopia na nĩkuo bangi yumaga rĩu ĩretwo shash bangi ĩyo yoka rĩ bangi ĩyo yoka gũkũ Kenya rĩ ĩrokĩra na gũkũ Bondena ya Mayare na gũkũ bangi ĩyo yoka rĩ ĩroka ĩgatukanio ta rĩu he Pedrato anake Rehab ũrandaragĩria ũrĩa mekaga athiaga agathĩa ndawa antipsychotics athiaga CPZ kĩu nĩkĩ CPZ nĩ ndawa ya gũrũki ya andũ mena thĩna wa meciria agathĩa ndawa ĩyo amĩthĩa rĩ agacoka agatukania na ĩngĩ ĩtagwo diazepam na diazepam akorwo wanaigua D5 nĩ kuga diazepam 5 mg no andũ acio mena thĩna wa meciria ona icio ciothe no cia thĩna wa meciria na ndawa icio kĩrĩa ciĩkaga rĩ cibatara naigua nĩ mũndũ wĩna thĩna wa meciria me igũrũ koguo ikoragwo ci cia kũgũithia koguo ingĩgĩkora we ndũrĩ na thĩna wa meciria we ithĩti igũrũ igũgĩgũtwara tondũ ũrĩa ciuma igũithia ũrĩa wĩna thĩna wa meciria ĩrathĩo nĩkĩ rĩu yathĩo rĩ ĩroka bangi ĩno ĩkĩohwo no igua yumĩte Ethiopia wa mbere nĩ hĩu nĩ bangi hĩu mũno tondũ nĩ kũrĩ bangi ĩngĩ ĩtagwo roko ona Pedras makĩendia endagia shash na roko ĩ raithio ma kĩbaũ na 10 no shash yambagia 50 bob ĩyo rĩ bangi ĩno athĩa ndawa ici rĩ akĩoha bangi ohanagĩria nacio naigua ohanagĩria bangi ĩyo na mũtutu wa ndawa ici iyo nĩ hĩu ĩgacoka ĩkongererwo antipsychotics nĩkĩ nĩgetha ĩhĩe makĩria rĩu na nĩkĩo ũiguaga rĩu makiuga shash nĩ ũgwati rĩu tũkwaragĩria tũkwambĩte kuma tũkwaragĩria arutwo a thukuru mwana wĩ form 2 rĩ agĩkorwo na mĩaka ta igana 15 16 ũrĩa wakũra mũno ena 17 mũndũ hakiri cia mũndũ ikũraga nginya mĩaka 25 so mĩaka 16 is still a developing brain na ĩthĩ mũno tondũ kuma 16 koguo nona gũkũra kũrĩa atigĩtie agĩgakinyia mĩaka 25 bangi ĩrĩaga maguta
mwithini wa mwiri wa mundu patire maguta maingi muno tondu thariu ngiuri wa mwingi kuria maguta nginjira guku nikuo kwi maguta muno tugane na guku mundu atemagwo gutahonaga aca maguta makoragwo kiongo na bangi iriaga maguta ni urona mundu unyuaga bangi muno munoru aca andu amanyuaga bangi muno ti hanini reheaga gucama no wikore mundu munoru no ucio ni wa gucama no wa kunyua bangi muno gutire mundu muno tondu iriaga maguta maguta maingi makoragwo kiongo mwana wa miaka 16 ni agucia bangi yo yumite Ethiopia ndukanie na antipsychotics na ne developing brain 16 years no na reke ngwire matuko maria turi mwanake utaragucia shash ucio ni muhituke ucio ri ni brainer kai Jesu ni hau no turi mwanake utaragucia shash ai ucio ni brainer na naigua miaka-ini iria mari matuko maria turathie tiga rehab tutiaria horo wa rehab no na guku street-ini huthire kiugo riu nde kunyita wega aguruki me ukorwo maraingi muno na ni mambiriirie ni gwenda uthiururuke for example ta tauni nene tauni tugeta ya Murang'a uthiururuke unjire wonaga muguruki mwana na ti anake ti ati ni andu akuru ni andu anini anake miaka 20 riu acio ni aria mambirie haria tuma 16 developing brain yekirwo shash na muguka na ndawa icio ciothe akinya handu arema guthondekeka ona ithuĩ twina rehab angi maroneka riu nginya psychiatrist aroiga uyu eguturio ni ndawa matuko make mothe miaka 20 developing brain yekirwo indo thukanu muno itaramenyeka na ndirenda gukuria atiriri urenda kunjira thirikari ndi uyu wira uyu mwaganu urarutirwo ciana citu kwiragwo thirikari iguoko kuraihu ni sori ni gukuria kiuria kiu tondu kirutaga wira na thirikari no makorwo matoi gutire undu Kenya no gutire undu urigaga ona amwe nao nio marutaga mawira macio matuninire ciana matonge matonge amwe ao nio marutaga mawira macio riu ri I think no tuoire murigo ta aciari wa kwariria ciana riu ni waririe mwana waku muciari ucio ngiaririe wake guthio mathukuru-ini urio kuigwa igwe tondu ndungihota kurwa na aria marehaga Wambui ungiambia umuthi ithu ndi mwandiki wa mohoro ungiambia kurwa nao Wambui ndungenina mweri tutaiguite mathiko maku kurwaga gutuika andu acio ni andu oru na ni oragani nima na ndui mathukumaga mbeca nyingi muno koguo matitikiraga gutumira mbia koguo ni ciana ciaririo urio kuigwa aigwe na monio tondu gutire itura ritari na anake aguruku ndira kuhuthira kiugo kiu ti kiugo kiega kuga muguruki nikio igwiro na ningi horo wa ndawa icio no nikio ndenda gukihuthira nigetha andu manyite wega na ndakuhe kibarua uthii ugithiurukaga uguo unjire kana unjire riu andu ria gutungana nao anake anini andu ria gutungana na waingi mena thina wa meciria urore ni miaka iriku ni hau 20 ni nyonete ona tauni ino kiria tauni iria i county ya Murang'a tauni ya Murang'a ri ukoraga ti tauni nene no urathie street wagera kundu gwitagwo Uhuru hayo ugacemania na guruki teri waika ikuruka na haria torathie na haria Mathai ugacemania na guruki angi no mari tene makoragwo mari athuri na atumia haria Girogo ni kwanja ndungimenya thina niki na ti mundu umwe kana iri na ti ati ni uria uma bara ino wakirathie bara ringi uthiaga ugakora andu acio ni andu ngurani na ni andu yang na ni andu anini kwina ugwati ungi handu twitaga hawa mitwe ndari nguo mwanake munini muno kwina ugwati na nikio raigua gikwira riu ciana irabatara kuonio mbica fiu na imenye ati riu kigucia cacio tondu tariu ri ndiuka nonaga ngari ingi imagiraga thukuru ciena rwimbo ciumaga ingi ciumaga nginya Nairobi acio nio mamokagira makihura thimu mugatugira mahuraga nginya order ya caci maundu macio mothe mekikaga ithe matiikaga thirikari ikimenyaga na makionagwo twanonanga mbica cia ngari ona inyo andiki a mohoro mwana ya mbica ngari kundu irugamitio handu makigucia bangi riu ugwati tukinyite hau koguo riu ni ciana ciaririo urio kuigwa igwe urete gukiigwa ri
Ngai nĩ akũmaiguĩra tha tondũ aingĩ ao matirĩ na ũmenyo, ona ndigũcia nĩ maramenya bangi ĩyo nĩ ĩrekĩrwo ndawa, na matirĩ na ũmenyo wa ũguo watarĩria atĩrĩrĩ, in the next 5 or 10 years agũrũki magũkorwo marĩ aingĩ. Na sorry nĩ kũmeta agũrũki tondũ mũrimũ ũcio wa mũtwe handũ hakinya ũgagĩtuĩka wewe mũgũrũki, na nĩ wega tũgatũmagĩra channels ta ici cia Kanyaka Ũhoro TV gũthomithia andũ aitũ, tondũ rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũngĩruta ithuĩ, kũmera kĩna na kĩna ti kĩega na ndũkahũthĩre tondũ kĩna ũgwati ũyũ, toguo wamatarĩria. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua ũkĩmatarĩria ũguo. Hihi no nyende ũtarĩrie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV, mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona atĩa, ũmahe namba yaku ya thimũ, na ndũkaigue hinya ndũrĩ mũhingĩrĩria, angĩkorwo hena ũndũ ũraigua nĩ twatiga we nĩwe wĩ field-inĩ ĩyo, wanakorwo kuo kĩrĩra kĩhoyagwo wanaruithia, niĩ no njage kũmenya nginya kĩũria kĩrĩa hihi batiĩ gũkorwo ngĩkũria, no we no ũkorwo he kaũndũ ũrona, kaũndũ gaka nĩ twatigĩrĩra no ũkagwete, no mahe namba yaku ya thimũ. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ twaria maũndũ maingĩ, na maũndũ marĩa tũngĩaria rĩ nĩ maingĩ matingĩthira, no maũndũ marĩa major nĩ twathiĩ tũhutahutĩtie, na nĩkĩo ngũheana namba yakwa ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩigua rũgano rũrĩa mwaheana he handũ ingĩendire kũnyita no ndinanyita. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729293065. Ndĩmĩcokere 072929 ĩngĩ 3065. Kwa ihinda rĩrĩ ndutaga wĩra St. Martins Rehabilitation Center ĩ Maragwa, na pia nĩ njĩkaga counseling cia mĩthemba yothe, drug test. Tondũ rĩu gwĩ ciana tũkoretwo tũgĩtĩrwo mwana ũgakorwo atĩrĩrĩ, mũciari ndaramenya mwana ũyũ rĩ nĩkĩ ahũthagĩra, no nĩ arona hai mwana ũyũ grade no kũgwera agwa, nĩ araremwo rĩu na mwana mũtheru ndarethamba, tũmaũndũ twa mũthemba, no ndonete kĩndũ. Rĩu acio kĩrĩa gĩteithagia nĩ drug test, nĩgetha mwana ũcio akamenyeka nĩkĩ arahũthĩra, tondũ nĩ tũkoragwo na indo cia gũthima ikuonania, igũthima indo ciothe kuonania nĩkĩ mũndũ ũcio arahũthĩra. Nginya kũu rehab nĩ mũkoragwo na indo icio cia gũthima. Ona kũu rehab no tũciĩkagĩra, na gũkũ nja no tũgĩkaga counseling cia mĩthemba yothe. Nĩ tũthiaga mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ, handũ hothe hena andũ marabatara kwarĩrio, ona baratha-inĩ twĩtagwo nĩ macibũ, ũkamwarĩria andũ aya ũhoro wa drugs, tondũ nĩ ũhoro ũrabatara kwario, twĩrane ma ta ithuĩ twĩna experience, twĩre andũ kũrĩa tũgerete, we are living testimonies. Andũ manyite atĩrĩrĩ, twarĩ ho na nĩ tuoimire na nĩ possible kuma. No igua nĩgetha mũndũ wothe ũngĩigua no ende irima rĩu na no ende kuma rĩ, tũmũteithie amenye ũrĩa ekuma. Na hihi no nyende tũtanauma, hena andũ ndĩrarigwo kana tũmarĩrie kana twĩtue matira exist, matirĩ kuo kana tũkire. Andũ aya marehaga ndawa ici tũkũmera atĩa kuria, tondũ rĩu ithuĩ no tũmatigĩire Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Wambui, reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Niĩ nĩ nyonete andũ acio niĩ ndiĩtigagĩra kũmera. Ta rĩu he mũciari tũrahĩtanirie, arehete mwana rehab, nowe endagia njohi. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ warehe waku, we ũrenda waku ahone, acio wendagĩria rĩ, ithuĩ ti ciana ciene. Ngĩmwĩra we kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũgũteithia tũtanathondeka mwana ũyũ waku amba ũhinge wĩra. Mũndũ ũcio nĩ twahĩtanirie, no nĩ ndaiguire nĩ ngwenda kũmwĩra ma, tondũ rĩrĩ ndũngĩtuĩka we ũrenda gũthũkia ciana ciene, no we ciaku ihonoke, citirĩ hĩndĩ iria ihonoka. Ona wagĩthiĩ kuga mahone na ũrendia njohi to magagĩũka mamĩkore. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marutaga wĩra ũcio wa kwendia bangi, njohi icio, nĩ ngwenda kũmera biacara nĩ nyingĩ ũngĩruta, na biacara ĩyo ũraruta nĩ biacara ĩna kĩrumi, na kĩrumi gĩgũkinyĩra nginya njiarwa ciaku, tondũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ. Niĩ nguga marohia nda magĩcũnga. Nĩ ũru mũno gũkorwo ũkĩmenya ũrathiĩ ũkagũra bangi ũkamĩtukania na ndawa icio waciĩta antipsychotics na antipsychotics, tondũ nĩ ũĩ wega ndawa icio iheagwo andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria. No ciana iria irendagio itirĩ na mĩrimũ ya meciria, nĩ ũĩ wega atĩrĩrĩ, ndawa icio nĩ kũmathũkia wamenderia nĩkĩ, ũtakĩrĩ ngũrani na mũragani, hatirĩ ngũrani na mũragani. Rĩu uga ũhoro nĩgetha tũhinge na tũkorwo tũgĩthomithia rũrĩrĩ na ciana citũ. Nĩ ngwenda kuga ũhoro, njuge nĩ ndakena nĩ kahinda kau ga kwaranĩria na mũthikĩrĩria na gũthomithania, tondũ nĩ mahe nĩ njũĩ he mũndũ waigua nĩ ma gũtirĩ irima rĩtoimagwo, na he mũndũ hihi
ũkũigua program ĩno mũndũ wĩrima rĩu ũtete mwĩhoko mũndũ hopeless na wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ all is lost ndenda kũmwĩra ndarĩ kĩndũ atete and there is no useless experience na ndakaerida rĩrĩa agatua itua rĩa gũcenjia ndakerida nĩ mĩaka ĩyo arahũthĩrire tondũ niĩ thaa ici ndĩ counselor nĩ tondũ nĩ ndanyuire na ndieriraga nĩ gũkorwo nĩ ndanyuire tondũ no kwa thaa ici rĩ kũnyua kũu nĩ ndoimire na experience ĩrateithia andũ angĩ no ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na ihinda nĩ rĩkinyaga rĩa Ngai koguo mũndũ wothe ũngĩigua no ende kuma rĩ seek help etha ũteithio na Ngai nĩ egũgũteithia hau auga nĩma nĩ tondũ nĩ wanyuire na ũgĩcoka ũgĩtua itua rĩa kwenda gũcenjia na nĩkĩo wĩ haha nĩ ngatho Kuria Ngai akũrathime mũno na akũhe hinya na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria wa gũkinyĩra hau ũkinyĩire nĩ ũrateithia ciana citũ na tũtanarĩkia rĩ he ũndũ ngũkwĩrĩte wa atĩrĩrĩ niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno ndĩna list ta rĩu nĩ ngũroraga list ĩyo ndĩna andũ 37 imagine andũ 37 rĩ ti andũ niĩ thiĩte gũcaria ngĩmoria kana no mende gũtiga ũrebi nĩ andũ mokĩte kũnjaria makĩnjĩra rĩu rĩ nĩ tũrutaga wĩra rehab na nĩ mũteithagia andũ na niĩ nĩ ndĩrenda gũtiga no ndirĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũhota gwĩtwara rehab na andũ aitũ gũtirĩ mũndũ wĩ tayari kũndeithia rĩngĩ kũngĩ gũtirĩ ũhoti kũngĩ mena ũhoti no mũndũ ũcio maũndũ marĩa aneka nĩ marutĩire mwĩhoko nake koguo rĩ no nyende kũria mũndũ ũngĩkorwo hau tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ega na andũ arathime nĩ Ngai na andũ me ngoro ya gũteithia na ndĩraria na andũ ene rehab tarĩu he ũmwe wao ũranyitirwo arendaga kwĩikia rũĩ kwao nĩ Kandara aranyitirwo akĩenda kwĩikia rũĩ na ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩraria na mwene rehab ĩmwe na aranjĩra nĩ ekũnenganengera arakinyia 20,000 no na ngiri icio 20 rĩ tũtirĩ na ũhoti wacio koguo gwĩ mũndũ wĩna ũhoti tũhote gũteithia andũ aya tũrute ũmwe nake ateithie tũrutanĩte ũguo tũthiĩ tũteithanĩtie ũguo etĩkĩre akwarĩrie no ngene mũno tũhote gũteithia andũ acio tondũ rĩu ta ũcio nĩ mũndũ tũkoretwo ũcio ũrendaga kwĩikia rũĩ ti hĩndĩ twambia kwaria nake tũkoretwo tũkĩaria no agakorwo nake mũciari wake rĩ ithe akoretwo akĩmũingata mũciĩ ta akamwĩra nĩ aracambithia mũciĩ ũguo no mũndũ nake ageria gũtiga nyamũ ĩno akarema tondũ ũrabatara ndawa nĩgetha akorwo akĩrũgama na nĩ akona nĩ mũndũ hĩndĩ atĩ ageretie gũtiga no rĩu agakorwo na withdrawal symptoms kari mũno koguo mũndũ ũcio no nginya atwarwo rehab na ndarĩ na ũhoti koguo mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti no ngene mũno tũngĩteithia mũndũ ũcio na to ũcio nĩ andũ aingĩ ndakwenda na list ya andũ 37 andũ 37 nĩ wega Kuria na o ũguo kũmahete namba yaku na ithuĩ harĩa screen-inĩ itũ Kanya ka Ũhoro TV nĩ tũkũmĩandĩka nĩgetha mũndũ kwenda gũgũkinyĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mendaga gũteithia andũ no makaigua guoya tondũ mũndũ aragakona atĩrĩrĩ rĩu ngũteithia mũndũ ũyũ agacoka njohi-inĩ no tondũ nĩ watwarĩria kaũndũ kau analogy ĩyo andũ makoretwo nayo makuga nĩ gwĩtigĩra mũndũ ndakanacoke nĩ njũĩ andũ nĩ mekwĩrutĩra na nĩ magũteithĩka mũndũ ũrĩa tũrateithia rĩ ti mũndũ ũretwa tũraringĩrĩria tũratwara na hinya nĩ mũndũ we mwenyewe nĩwe ũrenda gũcenjia acio agũtwarwo na hinya acio tũtitambaga gũtindanĩra nao tũrenda andũ arĩa niĩ ndĩ nao nĩ arĩa mũndũ we mwenyewe nĩwe ũrenda gũcenjia nĩ ndakũnyita nĩ ngatho mũno Kuria thengio mũno mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria rũgano kũndũ kũmwe rwĩna tha kũrĩa kũngĩ tondũ Gĩkũyũ yugaga gũtirĩ itatheko rũgano rwa Kuria nĩ rũgano rũrakũhutia we na rũrahutia mũndũ wothe na mũno makĩria aciari arĩa marĩ na ciana mũno makĩria iria ciĩ kuma form 2 form 3 na form 4 tondũ waigua gĩtarĩria kauga we aregenyũkĩire rĩrĩa akinyire form 2 tondũ nĩ endaga kwĩigua kĩndũ twĩtaga nĩ mbambe nĩ arenda gũtukana na arĩa maratuĩka o nĩo kusema nĩo marakĩmonolize arĩa angĩ makahũrĩrwo nguo kũu gũtirĩ ũndũ mangĩka ona njute matingĩruta maheo njute makahe ciana cia form 1 na hĩndĩ ĩyo nake akĩigua nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno akĩona nĩ wega atĩrĩrĩ eturanĩre na aya na ũndũ ũcio ningĩ ũgakinyĩra nginya arutani mũno makĩria arĩa metagwo principals a macukuru makoragwo mũno makĩgitĩra bullying tondũ bullying nĩyo yatũmire Kuria agekora ahana ũguo ahanĩte tondũ rĩu nĩ akĩgarũrũkĩte na akagĩa na mũtũrĩre mwerũ
tuguthie na mbere muno na kuhinyiriria aciari marore ciana ciao muno. No igua nginya akiuga we kuria akoragwo tondu ni rehabilitation center ni kurehagwo ciana iramumburira ikamwira uria makoretwo makiheo bangi nginya yo aragweta ya kurehwo na igakorwo ni tukanitio na ndawa iria iheagwo arwaru aria makoragwo na mirimu ya meciria andu aingi anyuma metaga nguruki. No riri ndawa iyo ndibatie gukorwo igitukanio na bangi kana ona kindu kingi nigetha yenderio ciana. Na kwa uguo tabarira eno ni ya gukuria wewe muciari wi murutani kana wi o mundu wothe itura-ini ukorwo wi maitho. Matuko maria turaikara ti matuko ma hau kabere, ni ukorwo wi maitho na urore mwana waku muno na tuhote kuhimbiria andu aria mathie rehabilitation centers na macenjia twerwo ni matiga bangi kana njohi tugakorwo tukimahimbiria na kumetikira ni tondu ni o makoragwo matuite matua na magacenjia na nigetha magaikorwo makahota guikara uguo macenjetie tutikamaririe kana kumathinikania magacoka kuria maturaga. Tugukinyia hau na hau niho tukurikiria tabarira itu ya muthuri uyu ugwitwo Kuria. Thie na mbere na ku like, subscribe nigetha uhote kunyitirira ceceni ino kana channel ya Kanya ka Uhoro TV. Muhuri mbica witu etagwo Martin Njoroge na ndakwirire Martin Njoroge no ahuraga mbica ici ciothe iria wonaga, mbica ciothe cia imenyithia iria wonaga, wabatara kuoerwo hiki, wabatara guthie kindu twitaga photoshoot, maundu macio mothe ni akoragwo akiruta. Na Martin Njoroge ni tugwikira namba yake o haha unake mutambo-ini uyu na nigetha ungikorwo wina kaundu gothe ungienda gwikirwo kegie uhoro wigie video kana mbica ni ugukorwo ukiaraniria nake. Na kuma guku mwena wa Kigumo handu-ini ha muhuri mbica witu Martin Njoroge wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya ka Uhoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya ka Uhoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.